Bishop John Githiri. Thank you, Lord. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. twasema, Asante, twasema, asante, Baba twasema, asante, ewe Mungu wangu. wewe ni Alfa Alfa na na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. wewe ni kimbilio letu, Kimbilio letu, wewe ni kimbilio, kimbilio letu, ewe Mungu wangu. thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ndahoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya kwamũrwo nĩwe Ngai. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku, na ririkana nĩwe ũrekereirie ũthĩnjĩri na ũtungata moko-inĩ makwa. Ndoiga wĩ Ngai, wĩra ũyũ ũnjĩhokeire nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa ũnjĩhokere guo, nĩwe ũĩ kĩrĩa wonire thĩinĩ wakwa nĩgetha ũthure na ũnyamũre. Nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ wa kũnyamũra, nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ wa gũthura, nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ wa kũnjĩhokera wĩra waku, na ndiũringithanagia na wĩra wa mũndũ ũngĩ. Ndiũhananagia na ndiĩgerekanagia, ndigerekanagia na ũtatũ mũtheru. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndeithia gũgwathĩkĩra mũno Ngai, ndeithia gũkũigua mũno Mwathani, na ndeithia kũrĩithia ngoro cia andũ aku. Ũtonga wa thĩ no ũrĩthira, indo cia thĩ no irĩthira, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũũra. Ndeithia kũhe andũ aya mwĩhoko, ndeithia kũruta andũ aya cioho-inĩ, ndeithia kũruta andũ aya mũtondo-inĩ, ndĩmaingĩrie ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ waku, na arĩa marĩ thĩinĩ waguo ndĩmomĩrĩrie rũgendo-inĩ. Twĩkĩrane hinya mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩgetha rũgendo rũrũ rũhũthe, rũtikae gũtũritũhĩra. Ndoiga we wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia. Nĩwe waririe na ndungata yaku Musa thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Thama, ũkĩmwĩra ndakagereria ciana cia Isiraeli bũrũri-inĩ wa Afilisti, nĩ tondũ angĩamagereirie bũrũri ũcio nĩ mangĩanyaririrwo nĩ Afilisti na merirĩrie gũcoka Misiri. Nĩ thengio nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩũgĩ, nĩ kĩega, na kiugo gĩaku nĩ kĩnene tawe. Nĩho warĩirie Musa na ũkĩmwĩra ndagatige mahĩndĩ ma Jusufu, tondũ nĩ gũgũka andũ matoĩ Jusufu, nĩguo kĩrĩa athamaki matarĩ maigua rũgano rwa Jusufu. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ no kũrũgoka andũ matatũĩ, ona andũ matekũmenya arĩa makora. No nĩ ndakũhoya Ngai wa igũrũ, reke kiugo gĩaku gĩtũũre kĩmenyekanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ kaba marĩtwa maitũ mathire na more biũ, no kiugo gĩaku gĩtikage handũ. Nĩ kaba kiugo gĩaku gĩtũũre arĩ kĩo, marĩtwa maitũ magwo ho, rĩtwa rĩaku rĩonekane ho.
ndahoya gutherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndĩtigithũkanĩtie na maroho mothe na magongona mothe ma Saitani, na ngetigithũkania na maroho mothe ma mathĩna, ngetigithũkania na cioho ciothe cia ndaimono, ngaregana na magongona mothe marutĩtwo mũthenya na ũtukũ, na ngetigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio, a thunagogi ya Saitani, arĩa matongoragio nĩ kũrĩa na kũnyua, arĩa matongoragio nĩ ngumo cia thĩ. Niĩ ngumo na gĩtĩo cia thĩ nĩndatigire harĩ ũbatithio wa Roho Mũtheru. Rĩĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩrathima kĩrĩndĩ gĩkĩ, ngĩkwĩra ndathimĩra andũ aya nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ndathimĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai. Ndathima andũ aya mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ, marathime miumagarĩre-inĩ Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Theretie kĩgongona gĩkĩ na ngakĩamũra, na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ngĩtigithũkania na magongona mothe marĩa mekũrutwo mategũkũgocithia bũrũri-inĩ, na ngĩtigithũkania kĩgongona gĩkĩ na igongona iria ingĩ, nĩ tondũ we nĩwe wanjarĩirie na mũgambo, kanitha nĩ igũcokanĩrio na ciĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe. We Ngai ũtũũraga muoyo, we ũhithũragia hitho, maũndũ maya no ndĩrathiĩ ngĩmonaga na ngĩmaiguaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndũkanae kũhitha ndundu nĩ tondũ wa athuri aya, ndũkanae kũhitha ndundu nĩ tondũ wa atumia aya, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ithuĩ nĩ twarega gwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩrĩa kanitha ũharĩrĩirie gwĩkĩrwo na wĩkĩrĩtwo. Twĩ gĩkabũ-inĩ, twĩ gatarũ-inĩ ka Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ guoko-inĩ gwaku mwene thayũ na mwene riri, twĩ guoko-inĩ gwaku mwene ũhotani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Twanyiha mũno Ngai witũ, twanyiha mũno mũrĩithi mwega, twanyiha mũno Jesũ witũ, twanyiha mũno we ũtũũraga muoyo, twanyiha mũno Jesũ kĩgongona kĩa ma. Twahoya gũtherio nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe. Tũtherie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Theria kĩgongona gĩkĩ, theria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũranyitanĩra nao marĩ kĩgongona-inĩ na arĩa marĩ TV-inĩ, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, othe me guoko-inĩ gwaku Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra tũrekere Mwathani. Nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ twahera kuna mathani maku 10. Ngai tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, tũtikũrũmĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame, tũkũrũmĩrĩra kiugo gĩaku Ngai, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagio na kana gĩkagarũrũka. Tũkũrũmĩrĩra mũgambo waku mũrĩithi mwega, ndũrĩ hĩndĩ Ngai kĩgongona kĩa ma ũngĩtũtiganĩria, we nĩwe tũkũrũmĩrĩra. Nĩ twarega gũturanĩrwo na arĩa marainamĩrĩra mĩhianano, nĩ twarega gũtaranĩrio na arĩa matakwendete ona atĩa. Tũtigũtwarana na arĩa matetĩkĩtie tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Tũtikũingĩra gĩkabũ-inĩ gĩkĩ, nĩ ndarega Ngai wa igũrũ. Nĩ twarega kũingĩra gĩkabũ-inĩ gĩkĩ, nĩ twarega kũingĩra gĩkabũ-inĩ gĩkĩ. Gũtiramakania kĩogothetwo na ndigi mĩthemba ĩrĩkũ, ta atĩ we wĩ Ngai na nĩ waguũrĩtie, we wĩ Ngai na nĩ wonanĩtie, we wĩ Ngai na nĩ warĩtie. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno we mwene thayũ, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we mwene ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na gũtirĩ rĩĩtwa rĩngĩ tarĩo. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Ndarekereria hinya wa andũ aya gũtaũkwo na ũũgĩ umanĩte na kũrĩ we, nĩ ũndũ wa mahinda marĩa tũrĩ, nĩ ũndũ wa mahinda marĩa tũratũũra, nĩ ũndũ wa mahinda maya maithirĩro. Jesũ tũririkane, ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu gũtũũra tũgũkenetie Ngai wa igũrũ,
tutekuinamirira mihianano, tutekuruta magongona matagutĩithagia na matakũgocithagia, tugikwambararia muno na tukiuga wi mutheru, wi Ngai maundu-ini mothe, wi Ngai maundu-ini mothe, tuiga wi Ngai maundu-ini mothe, wi Ngai maundu-ini mothe, wi Ngai hamwe na ithui. Twaregana na roho wa mathina maria turahurwo namo, mathina maria andu aku maraikirio, ni twamarega, twamahundura na kuria aria maramaikia. Twaregana na magongona mothe ma Saitani, roho wa thina ni twoima thiini waguo, aria mararuta magongona nigetha tuthire tutiethira. Gutire mugui wa mbara thagathagitwo kugacira wira-ini waguo, ni tondu we wi Ngai, we wi Ngai, we wi Ngai. Ni wega ni waragia iroto-ini na cioneki-ini, ni uguuragia maundu maria mahithe. Ni thengio ni tondu ni uguuragiria maundu maria andu aku maragerera thiini wamo, no uguuragiria mibango iria irabangwo itari ya gukugocithia. Ritwa riaku Ngai witu rironeneha. Twiga wi Ngai rucini ruru, wi Ngai utacenjagia, wi Ngai utagarurukaga, wi Ngai uyuritwo ni tha. Ndanengera na igongona ciothe cia Theophilus Church moko-ini maku, aria mari thiini wa Theophilus Church bururi-ini na nja wa bururi. Ndamahitha thakame-ini theru ya gaturume, ndamaneana hariwe muriithi mwega. Aria mari thiini wa Theophilus TV, ndamaneana moko-ini maku Ngai wa iguru, ngamatheria na ngamamura na thakame theru ya gaturume. Wira uyu niwe wambiriirie, wira uyu niwe ukuruta, wira uyu niwe ugutwarana naguo. Jehova ni muritu, no ni thengio ni tondu wa roho wa ugi, ni thengio ni tondu wa roho wa gukiririria, ni thengio ni tondu wa roho wa umenyo. Ritwa riaku rirotugira. Ikira andu aya murigo wa mahoya, ni tondu wa gutiririra wira waku kiumbe, ni tondu wa kunyitirira wira waku kiumbe. Matue itugi cia wira waku, umatume maru-ini, magomano-ini ma njira, ngurunga-ini ona nyumba-ini cia mahoya. Ni tondu wa kunyitirira kigongona, ni tondu wa kunyitirira wira waku. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Ndoiga wi Ngai utacenjagia, wi Ngai utagarurukaga. Ndaria kirathimo iguru ria riothe megutongoragia muthenya wa umuthi, aria maria na aria mataritie meguoko-ini gwaku, meguoko-ini gwaku, meguoko-ini gwaku. Kuiganira niwe uheanaga, gwicokia ni guthengio thengagia. Ndagutugiria muno muriithi uri thayu, muriithi uri hinya ni ndakunenehia, muriithi mwihokeku ni ndakwambararia. Mathaa-ini maya ma rucini, mabataro maitu makioywo ni araika aku atheru. Ngai wakwa mwathani wakwa, ni tuoerwo mabataro maku ohorwo, ni tuoerwo mabataro ma kwehererio mirimu, ni tuoerwo ibataro ria kwehererio mathina, ni tuoerwo mabataro ma kwehererio mathina, ni twehererio maruo thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twehererio wara wothe, ni twehererio uhinga wothe, ni twehererio wara wothe wa Saitani, mitego yothe ya daimono ni twehererio. Rekerio uyu riri ibataro ni araika Ngai aria maceraga muthenya na utuku, makioya mabataro ma andu a Ngai. Gugikinya thaa 4 mamaigagirira metha-ini ya uthamaki. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Ndaguthaitha Ngai kigongona kia matu-ini, reke twehererio minoga ya wira uyu waku. Riu ni ibataro, reke twehererio mathina na mathiri. Riu ni ibataro, reke rikinye giti-ini gia uthamaki, tondu ithuĩ ni matua mega na marumu tutuite. Tutire hindi tukuinamirira ngai cia Baali, tutire hindi tukuinamirira mihianano, tutikuinamirira andu mena mwiri na thakame. Ndire hindi nguinamirira andu aria mari hinya, ona ndire hindi nguinamirira andu aria mari igweta, ndire hindi nguinamirira andu aria mari ngumo. Jesu munene wa nene, we ngumo yaku ni ituraga, no ngumo ya andu athi ni thiraga. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Wi Ngai utacenjagia, wi Ngai utagarurukaga. Twambararia moko maitu na iguru tuoiga wi Ngai, twanirira tuoiga wi Ngai, twanirira tuoiga wi Ngai,
twanĩrĩra na mũgambo mũnene tuoiga wĩ Ngai ũtũũro-inĩ witũ wĩ Ngai miumagarĩre-inĩ itũ wĩ Ngai ũtũũro-inĩ witũ wĩ Ngai mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ wĩ Ngai indo-inĩ citũ wĩ Ngai ũtungata-inĩ witũ wĩ Ngai kĩgongona-inĩ gitũ wĩ Ngai nĩ twanĩrĩra na tuoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara we wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga nĩ twagũkenerera mũno Mwathani nĩ twakwanĩrĩra mũno Ngai witũ na tuoiga tũtiĩtorio nĩ thĩ tũtigũtorio nĩ mĩhianano tũtigũtorio nĩ arĩa marĩ hinya tũtigũtorio nĩ arĩa marĩ igweta tũtigũtorio nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio tũtigũtorio nĩ nduma twambarario theri wa matu-inĩ twambarario theri wa Ngai witũ ũtũrĩ ũtwaranĩte na ithuĩ rĩrĩa kũrĩ nduma ũtheri wa Ngai ũtwaragĩre rĩrĩa twaturĩrwo nĩ njĩra we Ngai ũtũtongoragie rĩrĩa tuorwo nĩ hinya tũtiragĩrĩre tondũ we nĩwe Ngai witũ rĩrĩa twarwaria ciana rĩrĩa twarwaria aciari rĩrĩa twarwara tuoiga wĩ Ngai tuoiga wĩ Ngai tuoiga wĩ Ngai twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na rĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru twanĩrĩra tuoiga wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi ndamahitha moko-inĩ maku Ngai marĩithio matungate no mamenyerere marĩithio matungate no mamenyerere naguo wĩhokeku waku reke o maigane wega na riri waku reke maigane rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra nĩ thengiũ Ngai. Thank you Lord. O mũndũ atumũre kanua gake ere Ngai nĩ thengiũ ũtũrĩtie maru ũrũgamĩte ũikarĩte thĩ rekei tũcokerie Ngai witũ ngatho tũmwĩra nĩ thengiũ Ngai nĩ thengiũ Mwathani nĩ thengiũ Ngai tumũra kanua gaku na ndũgetigĩre gũcokeria Ngai witũ ngatho ũmwĩra nĩ Ngai na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha ndũgatũtige watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri nyũmba
Ngai wakwa na nikiore moigwana ndoga totige. Kuhoya na guthathaiya ni kuigaga ngoro na uturo witu mbere. Twinyarĩrĩ-inĩ ciaku kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona kĩa ma, tondũ no watona tuonagwo na rĩrĩa twarĩ kũu Babironi tũriohe mawaganu-inĩ, tũinamĩrĩire kuo nĩgetha tũrĩe na tũnyue, no nĩ gũkũrakaria twakũrakaragia. Kĩgongona kĩa matu-inĩ tũiguĩre tha gatũrũme karĩ riri. Na nikio kiumia giki gĩa tarĩki 14 mweri wa 4 tũrakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa worship experience kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44. Nĩtwakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ, twanĩrĩra tuoiga we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga. Tũteithie ndũgatũnine nĩ kwaga kũmenya na kwaga gũtaũkwo, ndũgatũnine nĩ ũrimũ witũ, ndũgatũnine nĩ ũremi witũ, ndũgatũnine tu nĩ rũng'athio rwitũ, ndũgatũnine tu Ngai nĩ kũrema gwitũ. Nĩ ũgoka tũthathaiye Ngai na njĩra ya nyĩmbo tũgĩtongorio nĩ Apostle Ruben mena Theophilus Band. Tumuhoe na manaroho. Unastahili kuinuliwa usiku wa leo. Mwambie Mungu, moyo wangu una sababu ya kukuambia ni asanti, una sababu ya kukuinua, una sababu ya kukuinua usiku wa leo. Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ wĩ mũtheru, nĩguo tũiga mũthenya wa ũmũthĩ gũthera nĩwe Ngai. Oroho tutongoretio ni Roho Mutheru turike thĩinĩ wa maandĩko matheru ma Ngai na Bishop John Githiri. Mũthamaki Beni-Hadadi akĩhetera mũndũ ũgwĩtwo Elisha, Ngai aramũhe ũgĩta wa Elisha. Nĩ tarĩki 14 mweri wa 4 na nĩ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44. Theophilus Church Githurai 44 along Kamete Road, Sokoni Stage, next to Akon Energy Station. We munyiti ogeni. Bishop John Githiri. Ngai na nikio nitwarekia kugomana nitwagĩa na ihinda rĩngĩ rĩa kugomana hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ na nĩ tondũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, program ya mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũhoe hamwe, twĩtĩkie hamwe, tũthome kiugo hamwe na nĩgetha Ngai witũ eke maũndũ manene na maũndũ ma ũtugi. Wĩ harĩ ũrĩ nĩ wageithĩka ngeithi cia wendo wa Mwathani na ngeithi cia wendo wa Jesu witũ, ugeithike ngeithi ici cia wendo wa Mwathani na we hari uri unjire amen na unjire Mwathani agocwo nigetha tuhote gutwarana hamwe. Tutanambiririo ndu wothe reke ituhoe nigetha hinya nonena wa Ngai ukorwo ri hamwe na ithui.
Rekei tũhoe. Thayũ nĩ waku, we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Hinya nĩ waku na nĩwe ũtũranagia nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Mwathani, na ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya gũtherio nĩwe Mwathani, na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, mũthamaki wa thamaki, na nĩkĩo ũkĩrekereirie harĩ ithuĩ nĩgetha twarie mũgambo waku. Hamwe na andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩama ũtwĩhokeire makorwo magĩtwĩrorera na magĩtũthikĩrĩria. Thayũ nĩ waku, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Hinya nĩ waku, we ũtũraga muoyo na we ũgacĩrĩte mũno ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ. Nĩ ndagũtĩĩa mũthamaki wa thamaki. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndagĩtheria na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetĩkia maũndũ marĩa tũkwarĩrĩria haha nĩ maũndũ maimanĩte na kũrĩ we. Nĩ maũndũ Ngai kĩgongona kĩama mekũiguĩka thĩ yothe. Mũgambo waku ũkinyĩrĩre andũ aku mũthamaki wa thamaki. Arĩa mohetwo mohorwo, arĩa marĩ ruo-inĩ mathenge ruo-inĩ, arĩa marĩ kĩeha-inĩ mathenge kĩeha-inĩ, nĩ tondũ nĩ mũgambo waku mekũigua. Ngai kĩgongona kĩama kunũra matũ maitũ, nĩgetha tũigue na mũiguĩre wa kĩroho, na tũtaũkĩrwo nĩ kiugo gĩaku na mũgambo waku. Na nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, harũrũkia hinya na ũnene waku Ngai. Harũrũkia hinya na ũtugi waku Mwathani. Wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Wĩonanie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Na nĩ tondũ wa tha ciaku mũthamaki wa thamaki, korwo wĩ Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe tũnyitanĩire nake hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa mũndũ wothe ũtwĩroreire hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩretĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ tondũ we nĩwe ũthurĩte andũ arĩa ũkwenda makorwo magĩtwarana hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tweiga harĩwe mũthamaki wa thamaki, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Maũndũ marĩa tũkwaria na marĩa tũkũigua nĩ marĩa ũharĩrĩirie, na marĩa ũkwenda makinyĩre kanitha waku ihinda rĩrĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, andũ arĩa matũthikĩrĩirie me moko-inĩ maku, nĩwe ũmetĩkĩrĩtie na nĩwe ũmathurĩte makorwo marĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho. Na ithuothe tũkoiga amen, amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ wa Ngai, na watinda na gĩkeno kĩa Ngai, na watinda wĩhokete Ngai, na nĩ wega gũtũra tũmenyereire maathani ma Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya ũrĩa Ngai atũhete gũkorwo tũkĩrĩ ho thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, gũkorwo tũrĩ ho mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na gũkorwo tũrĩ ho wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ ndĩretĩkia nĩ kũrĩ na maũndũ manene mekĩkĩte mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aingĩ, mĩtũrĩre-inĩ ya andũ a Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mataũkĩtwo wega mũno nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mataũkĩtwo wega mũno nĩ mũgambo wa Ngai. Kũrĩ andũ mataũkĩtwo mũno nĩ cioneki. Kũrĩ andũ mataũkĩtwo nĩ iroto. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwendaga kwaria nawe hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ mahoya-inĩ, tũigue ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie na mũgambo ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie. Tondũ andũ aingĩ nĩ managa gũtaũkwo nĩ iroto cia Ngai na iroto cia andũ, na managa gũtaũkwo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai, managa gũtaũkwo nĩ uge wa Ngai. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũtaũkwo nĩ uge wa Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũtaũkwo nĩ mũgambo wa Ngai, na nĩ ngwenda tũtaũkwo Ngai aragia atĩa mahinda marĩa andũ makomete. Ngai aragia atĩa mahinda marĩa andũ marĩ toro. Ngai ũyũ nĩ ũrĩkũ ũkaga akagũthagũtha andũ ake rĩrĩa marĩ toro magakoma na makerigwo. Tondũ andũ nĩ matuĩkĩte a kũrota iroto tofauti, andũ magatuĩka a kũrota iroto itiganĩte, na iroto ingĩ ikoragwo irĩ cia kũguoyohia. Mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ ndũkae kũriganĩrwo Saitani arĩ wĩra-inĩ, na makĩria mahinda maya arageria gũcaria ona arĩa thingu kwahoteka. Twakoma nĩ tũrotaga iroto itiganĩte, na twakoma nĩ tũiguaga mĩgambo ĩtiganĩte. No nĩ ngwenda gũkwĩra hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, we nĩwe ũthiaga toro
roho mũru wa kuma kusimu nduthiaga toro, roho mũru wa kuma kwa daimono nduthiaga toro, no we nĩwe ũthiaga ũgakoma nĩ tondũ maandĩko nĩ magwĩtĩkĩrĩtie, na kiugo kĩa Ngai kiugaga Ngai aheaga toro andũ arĩa endete. Ũguo na rĩrĩa ũrona ũkũrĩo nĩ toro ũria ngwatanĩro yaku na Ngai ĩhana atĩa. Rĩrĩa ũrona ũkĩaga gũkoma ũria wĩtanĩtie atĩa na Ngai waku, tondũ Ngai nĩ arekagĩrĩria toro kũrĩ andũ ake, na wĩtĩkie nĩ arekagĩrĩria toro nĩkĩo ũkuona mũndũ ta Jakubu ndaiguaga thĩna kũrara heho-inĩ na gũkomera ihiga, na agathiĩ na mbere na kũrota na kũguũrĩrio ũrĩa igũrũ rĩhana. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria atĩ mũndũ ũgwĩtwo Jakubu oima kwa mamawe Labani, aringia indo ciake mũkĩra ũrĩa, aikũrũkirio hau kĩanda-inĩ rũĩ-inĩ rũu, no ndagire gũkoma rũĩ-inĩ rũu, na ndagire kũrara akĩgiana na mũraika, na ndagire kuona kĩoneki kĩa Ngai, tondũ maandĩko moigaga onire ngathĩ yumĩte thĩ ĩgaturuma matu-inĩ, na ndagire kuona araika magĩikũrũka makĩambataga, na harĩa akomete ti handũ harĩ ha kũgocithia, nĩ tondũ Ngai nĩ arekagĩrĩria iroto ciake, Ngai nĩ arekagĩrĩria cioneki kũrĩ andũ ake. Na mũndũ ũgwĩtwo Jakubu ona araika magĩikũrũka makĩambataga, akĩmenya handũ hau nĩ harĩ na hinya wa Ngai, na akĩmenya handũ hau nĩ harĩ na ũhotani wa Ngai, na Ngai akĩmwarĩria ona akomete mahiga-inĩ, Ngai akĩmwarĩria ona akomete nja na akomete ngurumo-inĩ ya rũĩ kũndũ kwĩ heho mũno. Onawe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai ndekwaga gũkwarĩria, nĩ tondũ wa situation-inĩ ĩrĩo rĩ, andũ maneciria gũkoma wega nĩkuo gũtũmaga mũndũ arĩrio nĩ Ngai, gũkorwo ũkomeire macuka ma goro, gũkorwo ũkomeire gĩtanda kĩa goro nĩguo ndĩrenda kuga. Andũ maneciria ũkomete nyũmba cia mahiga hihi noguo ũngĩarĩrio nĩ Ngai. Andũ maneciria hihi ũkomete nyũmba thiminde wega atĩ noguo ũngĩarĩrio nĩ Ngai. Ngai ndarĩ hĩndĩ atĩ angĩkwarĩria tondũ nĩ Ngai, na Ngai ndarĩ handũ atangĩreka ũkome akĩenda gũkũhe ũhoro, kũhingũra matũ maya maku amekĩre ũhoro na amekĩre ndũmĩrĩri. Matũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mekũigua mũgambo wa Ngai, ira tũraroraga ũhoro wa maitho, na matũ nĩ maiguaga Ngai na magathĩkĩra Ngai, ona rĩrĩa mũndũ akomete akerigwo. Mũndũ ũyũ wa Ngai wĩ harĩa ũrĩ, nĩ ũbatiĩ nĩ kwĩmenya na gwĩtaũkwo, ndũkanakorwo wanacererwo nĩ Ngai ũtukũ ũkomete ũkerigwo. Rũcinĩ wokĩra kũringana na kĩroto kĩrĩa ũrotire kana kĩoneki kĩrĩa wonire, ũkambĩrĩria kuoha nĩ tondũ ndũrataũkwo. Ngai nĩ atũhete roho wa ũũgĩ na agatũhe roho wa ũmenyo, na nĩ tũtuĩragia kĩrĩra wega harĩ Ngai, tondũ na mũthamaki Nebukadinezaru rĩrĩa akomire, Ngai ndagire gũcerera matũ-inĩ make na akĩmũhe ũhoro. Na ũhoro ũcio ũgĩtuĩka kĩriga kũrĩ andũ othe, ũgĩtuĩka kĩriga kũrĩ andũ arĩa othe mohĩgĩrĩire thĩinĩ wa bũrũri wa Babuloni. O nginya mũthamaki akĩenda kũmenya ũhoro wa kĩroto kĩu, na akiuga nĩ ekwenda gũtaũrĩrwo kĩroto kĩu nerwo ũrĩa arotete. Warĩ ũndũ mũritũ. Aguothe na andũ arĩa ogĩ makĩaga kũmenya na makĩaga gũtaũkwo, no nĩ tondũ wa hinya na ũũgĩ wa Ngai, rĩrĩa arutire marũa na akiuga andũ othe ogĩ a Babuloni moragwo, mũndũ ũmwe waikaraga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yake wamũkuhĩrĩirie mũno, agĩetha Danieli na akĩmwetha na hinya mũno, akĩmuona na agĩthiĩ akĩmwĩra Danieli, mũthamaki nĩ arutĩte watho wa kũguoyohia na watho wa kũmakania, nĩ tondũ nĩ oigĩte andũ othe ogĩ a Babuloni no nginya moragwo. Ũguo Danieli ataganagĩrio na andũ arĩa ogĩ a thĩinĩ wa itũũra wa bũrũri-inĩ ũcio wa Babuloni. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega nĩ tondũ rĩrĩa Danieli aiguire mũgambo ũcio, athire gwetha partner wake arĩa mahoithanagia nao, agĩthiĩ gũcaria mũndũ ũgwĩtwo Shadraka na Meshaki na Abedinego na makĩrara makĩhoya. No marara makĩhoya, Ngai ndagire kwarĩria Danieli matũ-inĩ make. Ũguo kĩga kĩa matũ gĩkĩhũthĩka na njĩra ya kũigua Ngai, ona rĩrĩa mwĩrĩ ũyũ ũngĩ ũkomete, ona rĩrĩa ciĩga ici ingĩ ihurũkĩte. Na rĩrĩa Danieli aiguire mũgambo wa Ngai na Ngai akĩmwĩguũrĩria ũrĩa kĩroto kĩu kĩahanaga na ũrĩa kĩroto kĩu gĩatariĩ, akĩguthũka mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ agĩthiĩ kwĩ Nebukadinezaru. Danieli igũrũ rĩa matũ make kũigua mũgambo wa Ngai, igũrũ rĩa matũ make kũigua hinya wa Ngai, gũgĩtũma nginya ahoi mĩhianano mahonoke moko-inĩ ma Nebukadinezaru, gũgĩtũma nginya arogi mahonoke moko-inĩ ma Nebukadinezaru, nĩ tondũ matũ make nĩ maiguire. Ira tũraririe ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ, tũrona maitho make nĩ monire mũndũ ũiganĩtie wĩtĩkio, maitho make na kuona gwake gũgĩtũma wonje ũthire thĩinĩ wa itũũra rĩa Lusitera.
na ithuĩ mũthenya wa mũthĩ rĩrĩa twĩcirie ũhoro wa matũ marĩa maiguaga mũgambo wa Ngai na magakararia Ngai, andũ arĩa maiguaga Ngai akĩaria iroto-inĩ na cioneki-inĩ no makaga gwĩka ũrĩa Ngai arenda, nĩ tondũ andũ nĩ manarota na magatũkũyana, andũ nĩ manarota na magataũrĩrwo iroto ũrĩa itarĩ. No nĩ ngũhoya Ngai wa igũrũ atũhe roho wa ũũgĩ wa ũtaũri wa iroto, nigetha tũtaũkĩrwo na tũmenyage mahinda ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana, na nigetha tũtikae kũhĩtithia ndungata cia Ngai iria iriarĩrio na mũgambo wa Ngai, inengeretwo ndũmĩrĩri ya bũrũri kana ya kanitha, inengeretwo ndũmĩrĩri cia andũ kĩũmbe, nigetha matikae gũcererwo nĩ kũmenya na matikage gũtaũkĩrwo na matikage gũkinyia ndũmĩrĩri ũrĩa ĩtariĩ. Ũguo Ngai nĩ egũtũhe roho wa ũũgĩ, nigetha na rĩrĩa twareherwo iroto tũgataũkagwo nĩ kĩroto ũrĩa kĩhana na ũrĩa gĩtariĩ. Nĩ njũĩ wanarota na nĩ njũĩ wanatukanĩrwo, nĩ njũĩ wanagĩa na kĩoneki na wanatukanĩrwo, na no nyende mũthenya wa ũmũthĩ ũnyandĩkĩre kĩoneki kĩrĩa wanona hau, kĩroto kĩrĩa wanarota hau gĩkakũritũhĩra, na kĩngĩkorwo gĩtingĩandĩkĩka wega, namba yakwa ya thimũ nĩ ũkũmĩoya na no tũkwaranĩria kwa hinya wa Ngai. Nĩ kũrĩ tũtindĩte tũkĩaria nao, nĩ kũrĩ twarĩtie nao na thimũ hakuhĩ mũthenya mũgima, na nĩ ngocete Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa mawĩko marĩa Ngai ekĩte. Tũtiĩtinda tũkĩraha mothe, no Ngai witũ nĩ ekĩte, Ngai witũ nĩ ahotanĩte, andũ nĩ maiguĩte mũgambo wa Ngai, na andũ nĩ merirĩirie gũikara harĩ Ngai, na andũ nĩ merutanĩirie mũno gũtwarana na Ngai. Nĩ wega mũno nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tũthome maandĩko thĩinĩ wa Atũmwo 9 na nĩ njũĩ Atũmwo 10 Atũmwo 10 kwambĩrĩria oro hau kamũra-inĩ ka mbere, nigetha ũmenye ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai, na ũmenye ũhoro wa gũtaũkwo nĩ Ngai, na ũmenye ũhoro wa kũmenya Ngai. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ manene na nĩ egwĩka maũndũ ma ũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai na gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩcenjia ona kana kĩgarũrũke. Twĩ thĩinĩ wa Atũmwo 10 na nĩ tũgũthiĩ na mbere, no ũhoro ũrĩa ndĩrenda kwaria wĩ harĩa mbere hanini nĩ harĩa tũtendaga kũroga kiugo na kĩmwe kamũra-inĩ ga 9, nĩho ndũmĩrĩri itũ ĩgũkorwo ĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na no nyende we twĩ nawe na we twanyitanĩra nawe programu-inĩ ĩno ya mahoya ma hwaĩ-inĩ, Theophilus TV online, akaunti-inĩ ya Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Lecho wa Kuria. No nyende ũtwarane hamwe naniĩ na ũnjĩre hihi nĩ maũndũ marĩkũ wanakorwo kĩarĩrio nĩ Ngai, nĩ ũndũ ũrĩkũ wanarĩrio nĩ Ngai ũkaga kũhingia, ũkona ũndũ ũcio nĩ damage nĩ yekĩka, nĩ tondũ wa kwaga gũtaũkwo na nĩ tondũ wa kwaga kũmenya. No nyende ũtwarane hamwe naniĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na maũndũ marĩa Ngai witũ ekũndeithia ngwĩre nĩ ngũkwĩra, maũndũ marĩa Ngai witũ ekũndeithia ngũruta nĩ ngũkũruta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nawe watuĩka wa gũthikĩrĩria, ũtuĩke wa gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia ona kana ũkagarũrũka. Nyandĩkĩrwo ũrĩa wanarota hau kana ũndũ ũrĩa wanakũritũhĩra warĩirio nĩ Ngai kĩoneki-inĩ, iroto-inĩ, nĩ tondũ rĩu twĩ kĩĩga-inĩ kĩa matũ, na kĩĩga kĩa matũ onakĩo nĩ kĩrĩ wĩra ũrĩa kĩhokeirwo nĩ Ngai na nĩ kĩrutaga wĩra mũritũ mũno. Ndĩ thĩinĩ wa mwena-inĩ wa YouTube, nĩ ndwarwo hau ũguo nĩgetha nyone andũ arĩa tũnyitanĩire nao na arĩa tũrĩ nao. Twĩna Margaret wa Ngui ũkoiga welcome, waiting to receive from our Father. Ngai akũrathime mũno Margaret wa Ngui na gwĩke wega na gũtũrie thainĩ cia Ngai. Margaret wa Ngui, na ndĩrahoya Ngai anjehererie ngaracũ ciothe iria ingĩgiria ngorwo ngĩmũtungata. Ngai nĩ egũkwehereria ngaracũ ciothe, na Ngai nĩ ekweheria nginya ngaracũ cia matũ, nigetha waigua mũgambo wa Ngai ũgakũrana nĩ mũgambo wa Ngai, waigua kiugo kĩa Ngai gĩkĩario ũgakũrana kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Favour Blessed, praise God, waiting to hear the word of God from his servant this evening. Nikiwa Kataro. Ngai akũrathime Favour Blessed na gwĩke maũndũ mega motugi, no tũre thainĩ cia Ngai
no tũre wĩrĩgĩrĩire Ngai maũndũ-inĩ mothe. Andũ a mbere atano marĩkoragwo marĩ asas, no nĩ tũragĩire na mũndũ ũmwe wa kũ-welcome andũ harĩa mũrango-inĩ, na ndiũĩ kana nĩ akĩharĩirie nĩgetha akĩ-welcome andũ. Lucy Mburu, welcome Bishop, tuned from Imara Daima. Please teach us more about the dreams, especially that involves dogs, snakes, cats and fish. Mtu anaogopa kulala sometimes juu ya uoga. Nĩ wega mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Ũhoro ũyũ wa Ngai ndũrĩ kĩeha, nĩ ũrĩ gĩkeno, na ũhoro ũyũ wa Ngai ndũrĩ stress, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega Lucy Mburu nĩ tondũ wa kwaria ũguo waria. Andũ aingĩ nĩ marotete iroto ikamaritũhĩra, andũ aingĩ nĩ marotete iroto ikamagĩtĩra hinya, na wĩ kũu thĩinĩ wa itũũra rĩa Imara Daima, andũ nĩ marotete na ũhoro wa ngui, makarota na ũhoro wa nyoka, makarota na ũhoro wa nyau, nĩcio cats icio ciĩtagwo cats, na fish. Mtu anaogopa kulala sometimes juu ya uoga. Rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ mũrĩkomaga, na nĩ mũrĩkomaga mwe thĩinĩ wa Mwathani, tondũ bata nĩ gũtaũkwo ũrĩa Ngai arenda kuga na ũrĩa Ngai arenda kwaria mahinda-inĩ maya tũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. God child, good evening Bishop and team. It's another day in the presence of the Lord, tuned from Ireland. Ngai akũrathime mũno. God child, wĩ kũu itũũra rĩa Ireland, na gwĩke maũndũ mega motugi, na gũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ngwĩciria God child ĩ namba cigana? Ngwĩciria aca makinya hau. Ngai witũ arokĩgocwo mũno. Charles Wanyũike, good evening. Ngai arogocwo mũno Charles Wanyũike, na Ngai agwĩke wega. Simon Kariuki, karibu sana Bishop. Pipeline tuned kabisa. Habo to be on of the family. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ manene. Anthony Kelly wa Mũhu, Ngai akũrathime. Nĩ mũndĩritũ, praise God Bishop. Tabuk muko tuned, Ngai akũrathime mũno. Jane Kenya Jui, tuned from Gena Road, Ngai akũrathime na gwĩke wega. God's child, amen, Mwathani agocwo. Anthony Kelly wa Mũtu from Juja, welcome Bishop, waiting to hear the word of God. Ngai akũrathime mũno. Pesnya Dia, praise God Bishop, welcome. Ni mũndĩritũ ũkoiga amen amen. Anirũgũrũ, karibu sana, no rũhĩ ũrahũra. FIFA C blessed, amen amen, thank you Ngai. Carlo Joseph Mtalia uko tuned. Sarah Blessed tuned from Loilo. Ngai akũrathime mũno mũno. Lostabe wa Ngoi, praise God, tuned from Nakuru. Ngai akũrathime mũno Lostabe na gwĩke maũndũ mega. Rebecca, Pastor Rebecca wa Mũira, Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega, na riboti yaku nĩneanire Pastor Rebecca, na Ngai akũrathime. Lucy Mburu, thank you Jesus. I can see the spirit was connected about the dreams. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Roho wa Ngai arutaga wĩra kĩhinyio, na roho wa Ngai nĩ mũhĩgĩrĩru, na nĩwe twatigirwo arĩ mũrutani witũ mũnene. Na maandĩko marĩtie mũno wega ũhoro wa roho wa Ngai, tondũ na Jesũ nĩoigire nĩ kaba mũrume no ndũkarume roho wa Ngai tondũ nĩ mũtheru. Jane wa Mĩtĩ ũkoiga amen from Marũrũi. Stephen Muhia, tuned in from Mwĩhoko, I am blessed. Peris Maina, amen, watching from Komarok. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Jennifer Kimani, Mwathani agocwo. Ĩrateng'era mũno. Jennifer Kimani, Mwathani agocwo. Bishop tuned in from USA, continue praying for us. No tũgũthiĩ na mbere na kũmũhoera Jennifer Kimani, na nĩndĩramenya Ngai nĩegwĩka maũndũ mega. Na mwĩ bũrũri-inĩ ũcio wa USA nĩ tũkwaria maũndũ megiĩ mabũrũri macio ma nanja marĩa Ngai egwĩkĩra rũrĩmĩ-inĩ rũrũ rwakwa, na nĩ mũgũteithĩka. Roho-inĩ ũrĩa mũrĩ thĩinĩ waguo mũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, roho wa kuohwo mũtuĩke ngombo cia mathirĩ, nĩ tũkũregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũtũre mũrĩ ngombo cia kũrengwo magoti mabũrũri-inĩ macio, atĩ mũndũ ona akĩinũka ona savĩte igana nĩ Ngai, ona mũndũ onete 50 nĩ Ngai. Na ithuĩ na gũkũ twĩciragia mwĩ mbeca-inĩ, no rĩrĩa Ngai witũ aguũrĩtie tũkamenya mwĩ mathĩna-inĩ, Ngai witũ nĩ agũteithia, nĩ tũkũrũgama na inyuĩ, tondũ andũ marĩ bũrũri wa ũgeni matũmĩtwo nĩ Ngai mabatiĩ kũinũka na thahabu na fedha. Na nĩgetha tũkinye hau rĩ, nĩkĩ kĩrabatarania ume na ũtonga thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa ũgeni ũtũmĩtwo nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩa marabatarania na me kiugo-inĩ kĩa Ngai, na mangĩ marĩ o matũ-inĩ maitũ na maitho-inĩ maitũ. No maandĩko moigaga rĩrĩa tũtoĩ tũtiũragio, no rĩu tondũ nĩ tũmenyete nĩ gwathwo tũgwathwo.
Samuel Gitau ni Samuel niko Embakasi, karibu sana. Jimmy James, Apostle Jimmy James, amen, Ngai akurathime muno na gwike maundu mega. Morris Bogo watching from Kawagware, Ngai akurathime muno. Wini I'm tuned, Ngai akurathime muno Wini na gwike maundu mega. No ria wiririirie Ngai witu ni egukuhotanira thiini wa ritwa ria Jesu. Mathakega tuned from Nyeri, Ngai akurathime muno Mathakega no geithanie itura ria Nyeri. Miri Gitu, Miri Washuka, Ngai akurathime na gwike wega Miri na gwike maundu mega motugi uri itura ria Kawagware. Rostabi Wangui, dreams that snakes in our unfinished house, and after a month a black snake was spotted. Maundu macio mothe nitukwaria ni iroto no menye rotaga witoro kangai uyu atariete kangai uyu hana atia na hinguraga matu maku niki akamekira uhoro nituguthoma maundu macio Ngai atwitikiria na rekereria roho cio worutani hwaini wa muthenya wa umuthi to tinie ni hinya wa Ngai. Ni mundiritu ndanarota tuthiete uhiki kwa my sister tukamukora agite mwana uhana nugu na ari na private parts cia mundu ndire data ukwo ni kiroto kiu mpaka wa leo. Nitukwaria baadaye kiu ni kiria tukubatara kwaria baadaye na nijui Ngai witu ni gwika maundu mega. Andu nijui ni marotete iroto nditu na andu nijui ni maririo ni Ngai no makaga gutaukwo. Jacinta Jerry Ngugi okoiga hi Bishop, ndotaga ngihurana na ngoma but I always end up winning, then karota ndi kundu iguru. Ngai witu agwike wega Jacinta Jerry wa Ngugi na agwike maundu mega ma utugi. Mark Kariuki, praise the Lord. Mark from Limuru, Ngai akurathime. Elizabeth Muigai, good evening Bishop, na ni ngakwira evening to you my sister, Ngai akurathime muno na agwike maundu mega. Ruth Kaja, praise God Bishop, tuned from Kahawa West. No korwo thauti yakwa nira gukinyira wega wi hau unjire thauti e sawa. Janet Bogo, blessed to be part of this fellowship. Amen. Niguthurwo thuritwo ni Ngai na ni Ngai mundu wothe uratwirorera na mundu wothe uratuthikiriria ni Ngai ukwihokeire gukorwo wiho nigetha uigue na unyite mugambo wa Ngai. Sarah blessed, praise God. I learned attending my brother-in-law burial about 2 weeks ago, but it's only last night he lost his best friend through road accident. Oguo niguo ndirenda riu mumenye nigetha mumenye horo wa iroto. Ngai witu agwikirega. Sarah blessed. Ruth Kaja, praise God Bishop, tuned from Kahawa West. Janet Bogo, blessed to be part of this fellowship. Teresa Musume, good evening Bishop. Mimi siku hizi naota nikitembea kwa matope na inakuwa gumu kutembea na inajirudia. Pray for me Bishop. Kiu nakio no ukuhura thimu baadaye onako ni muthenya wa rucio kuma thaa 4 ni njui kuma thaa 6 ni njui ngakorwo free na ni ngakorwo ngiamukira thimu cia andu na ngicokagia ciuria iria mukuria ni tondu ucio niguo wira uria tutinda ona noguo ndatinda muthenya wa muthi. Yusta Waithira, amen, watching from Rogai. Ruth Kaja, hi Bishop, ndarotete safi theru muno yoimite matuini igiikuruka igiuka igirite githuri-ini giakwa githuri-ini giaku. Ngai ni mwihokeku. Ruth Kanja ujaririo nawe tawarikia tondu safi ni ikire meaning yacio. Simon Kariuki, waiting for today's word. Na uniobe Emmanuel. Amukira kuhona Simon Kariuki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wa iguru muno. Ndarekereria hinya wa kuhonania uria umaga guoko-ini kwa Jesu Kristo na uhone hwaini wa muthenya wa umuthi. Sally Pritchett ukoiga dream about seeing 3 armed men with huge wings coming from the sky. They landed on a beautiful green field. 2 walked with me and 1 sat behind next to a big tree. Ngai witu aya ni andu a Ngai na nikio ndiramurire inyue ni guteithio muteithio gucia ni anabii ndi nao ndeciria ni andu ndirahunjiria na ni anabii ndi nao ni arutani ndi nao ni atumwa Ngai ndi nao. Ndikwenda kwamba gukiria message icio hau ni gutigwo ngicithoma nigetha tugie na time ya guthoma kiugo kia Ngai na ni ndakenio ni inyue. Reke tucoke mwena-ini wa YouTube emini wa Facebook page ya Theophilus
Amon Owen ukoiga we tuned. Susan Waja ukoiga we tuned. Kesia Karaja ukoiga praise God. Watching from Saudi B, Gaya kurathime Kesia Karaja. Esther Thu nenda kuona, Masisiko nenda kuona. Evangelist Simon Nyagaki na niukirete muno ndirerigite gukuona Nyagaki ndiwe kuri arabite kwihitha. Pipeline kama kawaida. Tuned me, God bless you Bishop. Gaya kurathime Simon Nyagaki ono gitungata Ngai. Caroline Jerry Ngai akurathime. Charles Musiri Ngai akurathime. Naomi Nyambura Wambui, I'm watching and waiting to learn the mind of God. Amen. Ngai akurathime na gwike wega. Naomi Nyambura Wambui, a blessed this morning. Gokuo ni na kuria kou kwanyu ni rucini guku gwitu ona turorete kuriaga kima tondu ni thaa cigana guku riu ni thaa ithatu ni thaa igiri irorete. Daniel Karaja Kuria ukoiga amen Bishop. Ngai akurathime muno Pastor Dan uri itura ria Naikuru na ungeithirie mama Kuria muno na ungeithirie twana tou muno. George Gishuhi amen and tuned Bishop. God bless. Caroline tuned. Teresia Wairimu amen tuned. Waboi Maina, Mother North tuned Bishop, ready to hear the word of God. Amen. Gaya kurathime. Mso Joy ukoiga tuned, Miriam Jogona tuned. Cabs, amen. Cabs Carlo, pamoja sana Bishop. Degoko Israel, muturirikane mahoya-ini. Gaya kuririkane muno wiko thiini wa bururi wa Israel. Na kuhotanira Cabs na gwike maundu mega. Haron Mwangi waiting for your teaching Bishop. Tunes from Roysabu. Gaya kurathime muno. Naomi Nyambura Wambui, sauti is good. Mmekuwa wa baraka kwangu. Tuned nikiwa Kisumu. Peris Edison. Cabs tuned. Gaya kurathime muno. Nicio ni nyingi muno na ni tondu ni turenda time ya kuigua mugambo wa Ngai na guthikiriria kiugo kia Ngai na nigetha tumenye tuteyagira makinyaku na turaganagirwo na Ngai ha. Ni wega tuthome kiugo kia Ngai na Ngai witu niegututeithia na niegutwika maundu mega. Ndenda wigire na nie thiini wa mandiko-ini matumwo na twi uhoro-ini wa kiiga gia gutu. Ira ni turaririe uhoro wa kiiga kia maitho na kiiga kia maitho ni turarutirwo ono mandiko me thiini wa ibuku ria tumwo na ndio kundirikania turathomete atumwo cigana na turakinyirie ha. Naho hau turakinyirie thiini wa tumwo yo turakinyirie ni hari no rutani wa ho mwanya na ndiretikia Ngai witu ni egututeithia maundu-ini mothe. Thiini wa ibuku ria tumwo 10 na reke twambiririe nigetha tuthie kahora nigetha unyite utungata-ini wa mahoya ma hwaini utaukwo ni riria Ngai arakwariria ni riria mugambo wa Ngai uroka na uri utaukagwo atia no uri umenyaga atia tondu bata wakwa munene murithia gakena riria kona ni ciumira ciothe kiugo-ini riria kona ciothe ni ciumira niguo agakena niguo akagoca tondu Jesu ni akoiga ni ndainukia irithia matu-ini no ndu ucio ni ugakorwo uri undu wa kwihokeka muno no ndu wa gutirwo Ngai muno. Thiini wa tumwo 10 roiga atiriri riu ri kuria Kaisaria ni kwari mundu wetagwo Cornelio wathaga athigari igana a mbutu iria yetagwo mbutu ya Italia. Mundu ucio ni yamurire Ngai akamwitigagira mari hamwe na andu ake othe akaheanaga indo nyingi agitugaga andu na akahoyaga Ngai hingo ciothe. Ni mundu wetagwo Cornelio na mundu uyu ni yamurire Ngai na ni aheanaga indo ciake muno na agatuga kanitha wa Ngai agatuga thiini na mundu ni aturite ekite oguo atekunoga. Mundu uyu ni arutaga indo ciake nyumba-ini ya Ngai ni arutaga indo ciake kigongona-ini kia Ngai na ni arutaga wira uria Ngai amwihokeire na kiheo kiria Kaisaria ahetwo Cornelio ahetwo ni itura ari ria Kaisaria. Kiheo kiria mundu gwitwo Cornelio ahetwo kiheo gio tungata wa gutugana na ni andu aingi muno manaheo kiheo giki gia gutugana no makaremwo ni gutugana ni tondu wa roho wokari uria uikagio thiini wao ni Saitani kana ona magitugana magatwika andu akwaria uru. No Ngai witu ni atuteithie no menye ndungiheo kiheo ta kia Bishop, ndungiheo kiheo ta gia Sally Pritchett, ndungiheo kiheo ta kia Pastor Grace, ndungiheo kiheo ta kia Reverend Rachel. O mundu ari o wira uria akoragwo gairwo ni Ngai no iheo ici ciothe ni inyitanagirira nigetha ikarugamia mwiri wa Kristo na nigetha ikarugamia wira wa Ngai. Mundu uyu ahetwo kiheo gia gutugana nari mundu munene
nari mundu wathaga mbuto ya Italia uguo ari mundu wathaga ruriri runene nari mundu gwiciria kirita gavana wa mahinda macio na ni ehokeirwo county ria kihokeirwo ya Italia mahinda macio mundu ucio ni ayamurire Ngai na akamwitigagira mari hamwe na andu ake we hamwe na nyumba yake matungataga Ngai na ni magocaga Ngai na ni tondu akirio mundu mutongu ni aheanaga indo nyingi na agatugana na akahoyaga Ngai hingo ciothe mandiko makoiga atia thiini wa kamuraini ga gatatu na riri muthenya umwe ta thaa 9 akiumirirwo ni muraika wa Ngai akimuona o wega agiuka hariwe akimwira atiri mwathani erogocwo Cornelio gwiciria ni rathikiriria tutoranite wega ni uhoro wa mundu gwitwo Cornelio thaa 9 cia muthenya Cornelio niguo imiriirwo ni mwathani ni muraika wa mwathani na muraika uyu wa mwathani uka kuri Cornelio ri tondu muraika wa Ngai ndoragia njira tondu Ngai uri utumanaga kuri ithui ni akoragwo akimenya irima riria angiruta Bishop John Githire no ti utumwo ni Ngai ucoke wambiririe gwetherera uri uguka kunyona ti utumwo ni Ngai kuri President Uhuru Muigai wa Kenyatta ucoke wambiririe kuga wonio no twarwo Ngai ucio ni aguturire njira tondu ni Ngai na gutire irima atangiruta muthamaki na gutire irima Ngai uyu atangiruta wina ndomereri yakwa mundu uyu gwitwo Cornelio ona thaga mbuto nene ya Italia kiugo kia Ngai kiroiga ni ahoyaga Ngai hingo ciothe na ni aheanaga na ni atuganaga ni ekanaga maundu mega ma kugocithia Ngai muthenya ta thaa 9 ahurukite nyonaga ta korirwo arikia kuria ranji ahurukite akiona iguru rihingukite akiumirirwo ni muraika wa Ngai na muraika ucio wa Ngai oka ndahitanirie kana ndahitithirie agithie haria tatumitwo tondu muraika wa Ngai ndahitithagia tigai uria muhenagio ni anabia mathara ati ni wari na kirathimo giaku gikiiwo ni mundu ungi kirathimo kia Ngai gitiagwo kirathimo kiria kiiyagwo ni kirathimo kia Ngai cia mihianano iheo cia Ngai ona ciaku nikuo ni ikunuragwo na igathie na mbere na wira no kirathimo kia Ngai mutura muoyo gitingiiwo na gitingiiyika ni tondu mundu murathime ni murathime utugi uria Ngai andugite naguo wa gutungata ariu na aria ithe witu ona ungigeria ndungiuia ona ungigeria kunina ndungihota ni tondu tiwi uhetwo ni nie ndi uhetwo na nduheanirwo handu hangi uheanirwo giteine gio thingu na gio theru ni tondu wa matu maria maranjigua Cornelio akiumirirwo ni muraika na agiuka akimwita ritwa riake atekuhitithia ona ndokiri akimuria we niwe Cornelio we niwe mundu wa Ngai we niwe uheanaga we niwe utuganaga tondu icio nicio njira iria anabia mathara mategaga andu nacio ugakiheana rugano rwaku utekumenya tondu mahana ndagitari iria ituthondekaga miri no ndagitari ndangikurora uguo amenye ni homo urwarite no nginya umuhe rugano ruria uraigua nigetha amenye uria guguthondeka uguo niguo nabii lefo ya madagitari koragwo irefo ya nabii mathara na nikio gitumaga wone anabii mathara ni magutegaga na miario ukaga gwita ukona ukaga kwimenywa noko kuona njira njugi muno na njira ya wara muno ugakora ni waingira giterengeini no muraika wa Ngai utumitwo kuriwe okaga kuriwe direct ena maritwa maku mothe na list ya maundu maria arenda na wira uria urutagira Ngai Cornelio akiumirirwo ni muraika uyu wa Ngai na akimwita ritwa riake akimwira Cornelio nake Cornelio kamraini kainya nake Cornelio akimucũthĩrĩria amakite akimuria atiri ni atia mwathani nake akimwira atiri mahoya maria utuire uhoyaga no heani uria utuire uheanaga indo naguo ni gukinya ukinyite iguru igatuma uririkanwo ni Ngai mundu uyu ahutitie ngoro ya Ngai na kuheana mundu uyu ahutitie ngoro ya Ngai na kurathimana mundu uyu ahutitie ngoro ya Ngai na kunyiha na kuhoya nake iguru rigitumana ni tondu wa gukenio ni Cornelio na iguru riatumana riatumire muraika mutheru muraika utetukanitie muraika utarahoya Cornelio tigiti muraika utaroria gucokera njira iriku na muraika utaroiga ni nyonio ha gukoma
nigetha ati nake heo gya kuria na gya gukinyua. Araika Ngai aria manatumwo gutire mundu wanaikia muraika wa Ngai mutego-ini muritu ta mundu wa Ngai wetagwo Gideon. Ucio nowe wathinjire muraika akienda kuigua ndomiriri wega na akienda kumimenya. Na ndie kani utaukagwo kiria giatumire mundu gwitwo Gideon aikie muraika wa Ngai kigeranio-ini ni tondu nienda autaga ona ndonaga takinyaniire ithimi cia gukorwo agitwo njamba na cia gukorwo thiini wa nyumba-ini ya Manase gugicerwo ni muraika wa Ngai. Ni giko kiria kiari kwao mucii kiria kiahanditwo ni ithe mumuciari. Ucio nowe warutire igongona ria kwenda kumenya kana ni muraika wa Ngai kana nu. Maandiko makoiga atiriri ati Kornelio agicuthiriria amakite akimuria ni atia mwathi wakwa, nake akimwira mahoya mari uhoete ona uheani uri uheanite ona gutugana kuri utuganite ni gukinyite iguru kuri Ngai na ni gukinyireire Jehova Ngai. Kuheana kwa mundu gugakinya gite-ini gya thamaki, utugi wa mundu ugakinya gite-ini gya thamaki, ginya mundu ucio agatumanirwo thiini wa ritwa ria Jesu. Korwo twika uguo thiini wa muturire-ini waku na korwo twika uguo thiini witu nigetha turirikanwo ni Ngai. Mwathani arogocwo muno. Maandiko makoiga atia na magathi na mbere makoiga atia thiini wa kamũra-inĩ ga gatano, na riu ri tuma andu Jopa mathie magire mundu witagwo Simeon uria witagwo ritwa ringi Petro. Mwathani arogocwo muno. Nake ni mugeni uikaraga kwa mundu witagwo Simeon wi mutanduki wa njũa, nayo nyumba yake ri iruhari-ini rwa iria riria inene. Uguo ari mundu waikarite maica mega. Nake muraika ucio wamwariirie aha niho ndenda uthikiririe na ndukambe kunyita uhoro wa Kornelio muno. Nake muraika uria ucio wamwariirie arikia guthie ri agicoka agita ndungata ciake igiri na muthigari umwe we yamurire Ngai. Githe ndoigua na thigari ni kuri cia yamurire Ngai athuritwo kuri andu aria maikaraga nake hingo ciothe. Mwathani arogocwo muno. Na arikia kumera uhoro ucio wothe akimarekia Jopa. Haha niho ndumiriri itu iri. Mwathani arogocwo. Ngwiciria ni wanyita uhoro wa mundu wa Ngai wetagwo Kornelio oimireirwo muthenya aikarite uguo mathaa ma muthenya ti andu ingi makoragwo toro muritu, no ni oimireirwo na akirwo ni muraika kiria kia murehe na akirwo confirmation iria iheanitwo matu-ini na Kornelio akigua na agicuthiriria makite. Maandiko maroiga atiriri kamũra-inĩ ga kenda riu twi muthenya uyu ungi na muthenya uyu ungi ri hindi iria mari njira magakuhiriria itura riu Petro akihaica nyumba iguru ahoe Ngai hindi ta miaraho. Gwiciria hau ni wanyita. Petro muthenya uyu ungi magikuhiriria itura riu Petro akihaica nyumba iguru niguo athie akahoe Ngai mathaa ma miaraho. Ngai aragia hindi iriku? Ngai aragia mathaa mariku? Ngai atumanaga hindi iriku? Ngai agerirwo ni kwaria ri? Mwathani arogocwo muno. Akigua ahutie akenda kuria irio, no riria irio ciathondeketwo ri agikorwo aringitwo ni iringi. Ngai akiringithia mundu uyu wake iringi, na hau niho ndirenda kwaria uhoro waho. Mundu uyu wa Ngai ugwitwo Petro muthenya uyu ungi rugano rwa Kornelio rwakinya hau makiambata nigetha makuhiririe itura riu, na ta ithaa ria miaraho mundu ugwitwo Petro akihaica nyumba iguru, na tondu riari ithaa ria miaraho mundu uyu wa Ngai akigua hutie na akigua ni arenda kuria irio ni tondu ni muhutu. No nake Ngai ng'aragu ino ya Petro akimenya ng'aragu ino niyo ngugirira thiini wayo nigetha njaririe Petro maundu maria mekumukora na ndimwire uria ndirenda kumwira. No nigetha Ngai aririe mundu ugwitwo Petro akimuringithia iringi, na iringi ni gatoro keho kanyitaga mundu, na andu aria me thiini wa roho ni maerewaga na maka understand ati no unyitwo ni gatoro ka ndagika 15 Ngai akienda gwikira undu matu-ini maku na Ngai akienda gukuhe uhoro. Mundu uyu wa Ngai akiringithio iringi na agicoka akiringithio iringi ri naruo undu ataraigua no ndu ataremenya nigetha Ngai ekire mugambo matu-ini make. Na haha niho ndirenda unyite wanaringithio iringi ni Ngai
ukaga gwitaũkwo no kaga kwĩmenya wanatua kwarĩrio nĩ Ngai mĩhang'o ĩkaingĩha no gathumbũka mũno no kaga kũgĩa na gĩkindĩrio kĩega andũ a Ngai nĩ magĩa na gĩkindĩrio kĩega nĩ tondũ rĩrĩa andũ mahurũkĩte nĩguo Ngai ahingũraga andũ matũ akamekĩra ũhoro mũndũ ũyũ aringithio iringi gwathire atĩa mũndũ ũyũ aringithio iringi rĩ akomete rĩ etoro mũnene na ng'aragu rĩ mwathani arogocwo mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku agĩcoka akĩona igũrũ rĩhingũkĩte agĩkĩona kĩnyamũ gĩtariĩ ta gĩtama kĩnene gĩgĩikũrũka kĩnyitĩtwo mĩthia-inĩ ĩna gĩgĩkinya o thĩ mũndũ ũyũ aringithio iringi rĩ akĩhingũrĩrwo igũrũ ũrĩa rĩhana no nĩ igũrũ ũrĩa rĩhana rĩ akĩonio kĩnyamũ gĩtariĩ ta gĩtama mwathani arogocwo na kĩnyamũ gĩkĩ gĩtariĩ ta gĩtama rĩ akĩonio gĩgĩikũrũkio kĩnyitĩtwo mĩthia ĩna gĩgĩkinya o thĩ ũguo nĩ kĩnyamũ kĩhana cuka tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai mũthingu maandĩko makoiga atĩrĩrĩ kamũra-inĩ ga 12 ga 13 hagĩcoka hagĩũka mũgambo haha nĩho ndĩrenda ũthikĩrĩrie mũno hagĩũka mũgambo ũkĩmwĩra atĩrĩ Petro ũkĩra ũthĩnje ũrĩe kĩnyamũ gĩkĩ nĩ kĩaharũrũkio na nĩ kĩarekererio na gĩkuĩte nyamũ cia mĩthemba yothe ũguo nĩ ndĩretĩkia hau he ng'ombe hau he mbũri hau hena indo cia mĩthemba yothe na indo iria ciothe ciĩ hau Ngai witũ nĩwe ũrekete ikorwo ciĩho na Ngai witũ nĩwe ũtũmĩte indo icio ikorwo ciĩ kĩnyamũ-inĩ kĩu no rĩrĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Petro akĩigua mũgambo na agĩtwo rĩtwa rĩake tondũ Ngai ndangĩhĩtithania rĩtwa rĩaku Ngai we ndangĩgwĩta rĩtwa rĩene egũgwĩta rĩtwa rĩrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩrĩa rĩho mũndũ ũyũ wa Ngai agĩrwo ũkĩra nĩgetha ũthĩnje ũrĩe tondũ arĩ mũhũtu ndũmĩrĩri ya Ngai ĩgĩkinyĩrĩra matũ-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Petro akĩrwo ũkĩra ũthĩnje ũrĩe nowe Petro we gwĩka atĩa gatagatĩ-inĩ ga kĩnyamũ gĩkĩ kĩoneka gĩtariĩ ta gĩtama gĩkĩharũrũkio kuma matu-inĩ gatagatĩ-inĩ ga kĩnyamũ gĩkĩ kĩraharũrũkio Petro agĩkora thĩinĩ wa kĩnyamũ kĩu kĩna nyamũ cia mĩthemba yothe nginya ona nyamũ iria itambaga ta nyoni no erwo ũkĩra ũthĩnje ũrĩe ngarari kĩambĩrĩria kũrĩ mũndũ ũyũ wa Ngai ngarari kĩambĩrĩria kũrĩ mũndũ ũyũ mwĩte ngarari kĩambĩrĩria ta ũrĩa wanambĩrĩria ngarari ta ũrĩa wanarĩrio na mũgambo wa Ngai no ũkaga gũtaũkwo no ũkaga kũmenya ũkaga gũtaũkwo no ũkaga kũnyita no kambĩrĩria mĩario ĩtarĩ mĩega ndiũĩ kana nĩ Ngai kana nĩ ngoma niĩ kĩroto gĩkĩ ndotire ndiũĩ kana nĩ Saitani kana nĩ ngoma ndĩrenda kana nĩ Ngai ngwenda gũkwĩra hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ Saitani ndarĩ hinya wa gũtũma ũrote Saitani ndarĩ hinya wa gũtũma wone kĩoneki kĩrĩa Saitani ekaga nĩ mũndũ aiyaga maiyo agathiĩ kwarahũra maroho make tũburi-inĩ agathiĩ ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ akarehe mahinya mohoi wa mĩhianano
ugaikirio ma spirit macio mandu aria makuire ukona tari kurota urarota ugakorwo ni wirigirwo na nduremenya ni tondu gatagati-ini ka gitanda-ini kiria ukomeire kiaya gukorwo ti gitanda githeru kwa gukorwo nyumba ndu mitherithĩtie na thakame ya Jesu Kristo kiroto giki gigagukira na ni Saitani tondu ni ari roho wa wara na ni ari roho wa ugi wa maundu maingi undu ucio ugoka thiini wa muturire-ini waku ugoka thiini wa meciria-ini maku ukoiga ni ndirarotire na andu aria akuo ni ndirarotire na tata witu wakuire ni ndirarotire na mami witu wakuire miaka mingi ukareherwo maroho ma matuhuhu Saitani kiria arehaga ni maroho ma matuhuhu no Ngai kiria ekaga iroto-ini na Ngai kiria ekaga cioneki-ini ukoragwo ari urutani na akoragwo akienda gukinyia ndumiriri kuri andu ake mandiko makoiga atiriri nowe Petro akiuga atiri tathikiriria uigue ni aringithirio iringi na mugambo ni urekereirio na kiugo kia Ngai ni gikinyanĩire na kiugo kia Ngai ni kiega na ni kiuge mbari cieri na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe na Ngai witu ni muthingu njira-ini ciothe nowe Petro ri akiuga atiri aca ti uguo mwathani ni gukorwo ndiri ndaria kindu gitari kiamure uyu ari muhonoku biu no ni Ngai urekereirie indo ici ni gukorwo ndiri ndaria kindu kiamure ona kana kimugiro ngarari kiambiriria gatagati-ini ka Paulo na Ngai gatagati-ini ka ndumiriri iria yekirwo matu-ini make maitho-ini make tondu niahingurirwo maitho ona ginya mugitariĩ ta gitama iguru ria hinguka na kwaharurukio kindu na riboti yoka ukira uthinje urie ni tondu ni urakaya ng'aragu ni kuri na riboti yukite muturire-ini waku igoka na njira ya kioneki na igoka na njira ya kiroto ukaga kumitaukwo no kaga kumenyita ukaga kwerewa uria Ngai aroiga no kaga kunyita ndumiriri ya Ngai uria etari no kaga gwiciria no kaga kuhoya kirira no ndumiriri ya Ngai ni yokire na Ngai agikunyita guoko na agigukiria mukuru-ini uria agukiririe no ukiaga kunyita no ukiaga kwerewa no ukiaga ku understand kioneki kiu na kiroto kiu no hinya wa Ngai ukiaga kuonekana ugage ndumenyaga niki kiarĩire kingi no Ngai ni akwariirie Ngai ni akumirĩire na kiroto Ngai ni akwariirie na mugambo no ukiaga gutwiria kirira wega no kigia na ngarari ta mundu uyu gwitwo Petro tondu ararutira Ngai uira ta Ngai atamui akira Ngai nie ndire ndaria kindu giethahu na ni uranyona haha irio ciothe ndiaga ndiciamurite nie ndire ndaria kindu githahu ona ndire ndaria kindu gitari kiamure uguo we tiwe ukundeithia hihi nyama cia ngoma tiwe ukundeithia kindu kiria githahu tiwe ukundeithia kindu gitari kiamure no matu maya ma mundu gwitwo Petro ni mugambo wa Ngai maiguire rurimi ni rwambiriirie ngarari na ni ambiriirie gukararia muonania wa cioneki ni ambiriirie gukararia muheani wa kirira wa kugegania Jesu Kristo na agatua we ni mwagiriru muno na agatua we ni muthingu muno na agatua we ni mwega muno tondu we ndakiriaga kindu githahu na ndariaga kindu gitari kiamure ni to uria tuga tutiriaga irio tutahoeire tutiriaga irio tutacirathimite uguo niguo Petro arenda kuga tutanathie na mbere na hau ngwenda tuheo rwimbo rumwe ni Pastor Grace nigetha tugoce Ngai nie ni ngwenda Ngai umenyage ni ngenaga muno niwe na nigetha wambe wikire full stop hau na twekira full stop Paulo nake matu make ni maiguire no ni ambiriria ngarari na nigetha umenye ngarari ciaku nawe ciukagira ha kiroto-ini kioneki-ini nigetha umenye hari uriri wagite gutherema niki wagite guthii na mbere niki andu aingi manakorwo mari na thina wa kwaririo ni Ngai makinengerwo ndumiriri cia athamaki cia ahunjia no magetigira ni tondu wa mbara cia kiroho na maundu maria mangi matiganite no Ngai ni egututeithia hwaini wa muthenya wa umuthi tumenye ndumiriri iyo kamatu-ini maku ri ubatie ni gukararania na Ngai kana ubatie ni gwika uria Ngai arenda. Karibu Pastor Grace. Amen, amen, hallelujah. Rekei tugoce Ngai. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage, nĩ ngenaga mũno nĩwe
tondu ni njikaga wega na ukanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Kũrĩ mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ ndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũiguge irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Kũrĩ mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ ndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũiguge. Niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage, nĩ ngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩ njĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwe waheete, nĩwe ũgiragia ngue, ũngĩhoengia hinya waku ndingĩtinda gathakamwe. Kũrĩ mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Kũrĩ mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ ndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũiguage. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ ndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũiguge irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Kũrĩ mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ ndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũiguage. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku
mwathani no nĩ ndakũhoya tũmage ngwende mũno na ngũiguage. Amen, amen, amen. Ngai akũrathime mũno Pastor Grace na gwike maũndũ mega. Tũtwaranĩte nawe ĩmwe kwa ĩmwe kuma atũmwo 10 na rĩu tũrorete gũthoma harĩa kamũra-inĩ ga 15 na twaigua ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Petro rĩrĩa aringithirio iringi na akĩigua hũtie nyũmba igũrũ, akĩonio igũrũ rĩhingũkĩte, no nĩ igũrũ rĩhingũkĩte arĩrio nĩ Ngai, akĩambĩrĩria kũhana ta arakararania na mũgambo ũcio wa Ngai. Wa gũkorwo wanakorwo ũkĩarĩrio nĩ Ngai no ũgakararania na mũgambo wa Ngai. No andũ angĩ nĩ mekaga maũndũ maya nĩ kwaga ũtaũku na kwaga ũmenyo, na maandĩko makoiga rĩrĩa mũtoĩ mũtioragio na mũtiatindagĩrĩrwo. No rĩu thutha ũyũ nĩ tondũ nĩ mũkũmenya na nĩ mũgũtarwo nĩ kiugo kĩa Ngai, Ngai ũyũ nĩ arĩmũtuagĩra cira tondũ nĩ mũĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15, naguo mũgambo ũkĩmwarĩria hĩndĩ ya kerĩ ũkĩmwĩra atĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa Ngai atheretie we tiga gũgĩtua atĩ ti kĩamũre. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ mũgambo waharũrũka matũ-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Petro ũkĩmwĩra atĩrĩrĩ atĩ kĩndũ kĩrĩa Ngai atheretie, kĩndũ kĩrĩa Ngai amũrĩte tiga gũgĩtua ti kĩamũre. Mũndũ ũyũ wa Ngai akĩigua. No ĩno nĩ hĩndĩ ya kaigana? Nĩ hĩndĩ ya kerĩ. Taririkana kĩroto kĩa Jusufu hĩndĩ ya mbere. Kĩroto kĩa Jusufu hĩndĩ ya mbere erota, athire akĩmahe rũgano ruo rĩa arotete na ũrĩa arĩirio nĩ Ngai. Makĩmũthikĩrĩria, ihĩ cia nyina ikĩmũthekerera. Kĩroto kĩa hĩndĩ ya kerĩ nĩkĩo kĩarehire thĩna kwa Jusufu gatagatĩ-inĩ ka nyina na ithe na arĩa maciaranĩirwo nao, tondũ arotire njata, riũa na mweri ciothe ikĩmũinamĩrĩra. Ithe akĩmũria, anga nĩ ũrenda gũtua niĩ na nyũkwa nĩ tũrĩkũinamĩrĩra? Ũguo kĩroto gĩa kerĩ nĩ kĩrĩ mbara, mũgambo wa kerĩ nĩ ũrĩ mbara. No mũndũ wothe waragĩrio nĩ Ngai, na mũndũ wothe matũ make maiguaga Ngai, na mũndũ wothe Ngai oimagĩrĩra kĩroto-inĩ na cioneki-inĩ, nĩ mũndũ ũngĩrũgamia wĩra wa Ngai na nĩ mũndũ ũngĩtungata wĩra wa Ngai. Kĩrĩa twĩkaga nĩ maiyo tũiyagwo nĩ Saitani, tũkaga gwĩtaũkwo na tũkaga kwĩmenya, na twathiĩ twarota mũno, twarotera hunjia itũ na okorwo nĩ kanitha-inĩ ona kana nĩ kĩgongona-inĩ ta gĩkĩ, warĩrio ũrĩa mũtungatĩri ahana na ũrĩa atariĩ, ũkaingatwo mũno na ũgatwarithio mũno tondũ nĩ wambĩrĩria gũtaũkwo. Tondũ kĩroto, ũndũ wa mbere njũĩ wa kĩroto kĩa Ngai gĩtiaragia maheni. Ũndũ wa kerĩ njũĩ wa kĩoneki kĩa Ngai gĩtionekaga ũndũ ũtekũhinga. Ngai arekagĩrĩria ũndũ ũrĩa ũkũhinga na ũndũ ũrĩa ũkuoneka, na rũgendo nĩ rũkoragwo rwĩ rũraihu kũrĩ andũ arĩa marona cioneki na kũrĩ andũ arĩa mararota. Mũgambo wa kerĩ ũkĩmwĩra, kĩndũ kĩrĩa niĩ theretie ndĩ Jehova Ngai ndũbatiĩ gũtua ti kĩamũre na ndũbatiĩ gũtua ti gĩtheru. No ũyũ rĩu nĩ mũgambo wa kĩgũthũko, tondũ wangararirie Petro ambĩrĩria kũgĩa nacio. Maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16, naguo ũndũ ũcio ũgĩkwo gatatũ, na hĩndĩ o ĩyo kĩnyamũ kĩu gĩkĩoywo gĩgĩcokio igũrũ. Iheo citũ ciũragĩra haha. Indo nĩ ũrekereirio nĩ Ngai, hinya nĩ ũrekereirio nĩ Ngai, nĩ wakararia rĩa mbere, nĩ wakararia rĩa mbere, na nĩ wakararia rĩa kerĩ, na nĩ wakararia rĩa gatatũ. Hinya ũrĩa uma ho mwene guaka woya o nginya rĩrĩa ũrĩamba wĩigue, o nginya rĩrĩa ũrĩtaũkwo na o nginya rĩrĩa ũrĩmenya. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Petro akĩĩra Ngai na mũkanua gake we ndangĩrĩa kĩndũ gĩtarĩ kĩamũre na ndangĩrĩa kĩndũ kĩmugiro, tondũ nĩeyĩtĩkĩtie na nĩetĩkĩtie ũtungata wake na nĩetĩkĩtie ũhonokio wake. No nake Ngai aramumĩrĩra na njĩra ya kũmũruta, na njĩra ya kũmũtara kũgerera matũ-inĩ make, tondũ nĩ igũrũ onire rĩhingũkĩte, maitho make ũndũ matarĩ mona makĩona, matũ make mũgambo mataiguĩte mbere ĩyo makĩigua. No gĩtama gĩkĩ nĩ gĩoka nĩ kĩoywo, tondũ nĩ hagĩa na ngarari gĩgĩcokio kũrĩa gĩtũũraga. Ngai nĩwe ũngĩeheria kĩheo gĩake thĩinĩ waku, Ngai nĩwe ũngĩrutũrũra kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, Ngai nĩwe ũngĩhanda kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, na Ngai no akũnine
ukirega gwathikira uge wake no kirega gwathikira mugambo wake. Maandiko magatwira atiriri thiini wa ibuku ria Ayubu 33 kamuraini ka 14. Tareke tuigue hanini. Ayubu 33, Job 33 verse 14. Maandiko makoiga atiriri, amukwaria Mulungu ni aragia rimwe eni ona ria keri andu mangiaga kurumburia ni kiroto-ini kioneki-ini kia utuku. No igwa ni kiroto-ini na ni kioneki-ini nginya gia utuku. Andu magwatwo ni toro munene hindi ria andu makomete uriri nirio ahinguraga andu matu na utaro uria matarwo akawikira ruri. Uguo Ngai ni ekagira utaro uyu ruri. Ngai ni ahinguraga andu matu riria makomete. Ngai ni ahinguraga andu maitho riria makomete, makonio maundu maria matari hindi mategukinya, makaguuririo bara iria ciekuo, makaguuririo oru uria thugundeirwo andu a Ngai na makaria maundu maya. No andu aya mamaria aria marerwo ringi ni magaga gutaukwo na makaga kuigua. No nake mwariria ngiaga gwitaukwo ta Petro, hinya ucio nduteyangagwo ni Ngai ni kuoyo woyagwo, gitama kiu ni kuoyo kioyagwo gikaigwo wega kierekeire haria gikumite, nigetha mundu uyu agie na ihinda ria kwĩigua hindi ingi na kwimenya na gwitaukwo. Ndirenda kuga atiriri hwaini wa muthenya wa umuthi, Maandiko maroiga atiriri thiini wa kamuraini ga 17 nigetha turikie tuhote kwaria uhoro wa iroto iria. Na riria Petro akorirwo arigitwo muno ni gitumi gia kioneki kiu onete riu ri andu aria marareketio ni Kornelio marikia kuria nyumba ya Simeon makiruga makihingo-ini magita na makiuria kana Simeon uria witagwo Petro nyaikaire kuo mugeni. Na riria Petro eciragia uhoro wa kioneki kiu akirwo ni Roho atiri hari na andu atatu megukuria, no ukire uikuruke muthie nao utari na mathangania ni gukorwo nie ndimatumite. Ni wona riu atumirwo Roho Mutheru nigetha mu comfort, no kioneki ndanafuata kioneki. Mato make ni mekuhinguritwo aigue mugambo wa Ngai na ndamenyaga kinyamo kiu giatariĩ ta gitama ni atia Ngai endaga kwaria uhoro wakio. No riu Ngai akiona ndietiganirie ndungata ino yakwa, ndietiganirie mundu uyu wakwa, no nginya ndume mumuteithia tondu Roho wa Ngai niwe tutumagirwo ari mututeithia. Wanarota ria mbere kioneki kiu gikaga kuhingana gikaga gukinyanira, ihinda ni rigukinya Ngai acokie hinya na kugie na kioneki kingi kieru, tondu Ngai ni arekereirie Roho wake Mutheru iguru ria uturo waku na iguru ria muikarire waku. Matu maku maigue mugambo wa Ngai na mautaukwo, maitho maku mone kioneki na magitaukwo, ni tondu Ngai ni araria kugerera cioneki-ini na iroto-ini. To nginya urote kiroto kiuru, to nginya urote kiroto kia waganu. Ngai ni ahaririirie andu ake aria marona cioneki iria irahinga na aria mararota iroto iria irakinyanira. Na ni ndanaigua andu makiaria uhoro wa iroto na ngaigua andu makirumana muno uhoro wa mundu urotaga kana uhoro wa mundu urotaga undu no kahinga, no kaigua andu makiaria uru. Ndukanaririe mundu uru ona mwari wa nyukwa kana ona muru wa thoguo. Ndukanae kwaria uru mundu na ngikwa ni murata waku, ona ndukanae guikia uhoro wa kioneki itheru ona kana uhoro wa kiroto itheru. We no menya we urotaga giaku gikoima, ndikwenda undotere nie asa, tondu mugambo wa Ngai ni awikagira matu-ini ma andu ake, akiwikira matu-ini ma mundu gwitwo Petro. No Petro akiaga gutaukwo na agikara arigitwo tori urigitwo muthenya wa umuthi. Uhoro wa kioneki kiu no uhoro wa kiroto kiu agikara arigitwo, na haha guthangania-ini ri Roho wa Ngai ndwagire guka na kumutungatira, o ta uria Roho wa Ngai okite mahinda ma muthenya wa umuthi nigetha utaukwo ni kiroto giaku no utaukwo ni kioneki giaku, nigetha uhote guthie na mbere utegwitigira. Tondu Petro ndatigire kuhunjia, Petro ndatigire kurutana, Petro ndatigire kwaria uhoro wa Ngai, ndatigire kwaria uhoro wa mugambo wa Ngai, tondu ni akomfortirwo ni Roho Mutheru wa Ngai. Roho wa Ngai ehikite nigetha oke akurute na gucokie njira kuria wateire makinya na ni wariirio na mugambo wa mbere ukiaga kuigua na ukiaga kuutaukwo, ukeririo na mugambo wa keri ukiaga kuigua na ukiaga kuutaukwo, wa gatatu ugikira ngarari kanua-ini gaku. Ngai yake amba guthenga tondu Ngai witu ti wa ngarari, na Ngai ndangi gukuma nigetha umutungate. Ngai ni kwaria aragia na andu ake, Ngai ni gucokereria acokagiriria andu ake nigetha atwarane hamwe nao.
kioneki giki kia mundu uyu gwitwo Petro gigituika kiriga kuri we no kinyamu kiu gitiagire kuoyo na gigicokio iguru niguo mandiko matwira no nake Paulo ikarite na guthangania gwake tondu ari o mundu wa Ngai o ta uria nawe uri mundu wa Ngai ni wateire ikinya ria mbere kiroto kia mbere ni giathengire ni wateire ikinya ria keri kiroto gia keri ni giathengire giki gia gatatu gitiguthenga ni gigukinyanira ni tondu roho wa Ngai ari iguru riaku ni tondu rutani wa roho wa Ngai uri iguru riaku nigetha nyite no taukwo ni mugambo wa Ngai hari andu maraurio horo wa tauri wa iroto no tukuonagia uhoro wa mugambo uria wanaririo ni Ngai ukaga kutaukwo no kaga kunyita no kaga kumenya wega inde ni ikinyu umenye no utaukwo Ngai akiaria Ngai ni okaga hariwe na confidence ucio ni undu namba emwe uria Ngai ekaga mahinda maria andu makomete makerigwo Ngai ndari githagathago Ngai okaga direct atari na githagathago na Ngai witu ndokaga ari na guoya roho wa daimono niguo okaga iroto-ini uri na guoya tondu ndurahota gukurana kana ukamenya kana ni weiguite kana ndwiiguite na nikio roho wa daimono ni kuri andu mahetwo roho wa gukurana ona riria mundu wakomete akerigwo ona ngiumirirwo ni maroho maya ma spirit maya mathuri kana matumia aria mendaga kwagana na andu a Ngai utuku wiigue uge Jesus tondu kiroho giki kina guoya ni guthenga githengaga wite Jesu Kristo roho cio ni guthenga uthengaga no mugambo wa Ngai ndukomithikaga mahinda maria mundu akomete akerigwo ungikorwo ni mugambo wa Ngai kana kioneki kia Ngai kana kiroto kia Ngai gitikomikaga na gitithiraga no mugambo wa daimono niguo thengaga na niho haha okaga mundu akagurumuka ukaigua no geto to gukuithitio mirigo ni tondu wa mirigo iria Saitani egukuithitie no kiroto kia Ngai mundu ni arahukaga akarahuke na gikeno kia Ngai ona makite na kaigua kiririria muno kurikira Ngai-ini na kaigua kiririria muno kuhoya okorwo ni ndumiriri ya mundu ukuheagwo ukarigwo gwika atia ndumiriri ikumukinyirira atia andu aingi aria mohigireire maundu-ini marikaga mahoya-ini muno na Ngai hindio niguo harurukagia roho wa Ngai roho utari mucerere ugakuhe direction yore ubatie ni gwika kuringana na kioneki kiu na kiroto kiu tondu roho wa Ngai de contradictaga kigo kia Ngai gitiehingicaga no roho wa daimono ni wihingicaga roho wa daimono niguo giaga na mathangania naguo ni hari iroto irotagwo ni andu no gakoraga iroto icio ni cia thumbura andu muno na ni nguhutia hanini ni undu wa mathaa maitu wahota kurota umirirwo ni daimono umirirwo ni roho muru roho cio geragira ku kaingi na kaingi roho wa Saitani ugiuka hario ri ni hakoragwo na connection ya maundu manekwo kana ya maundu waneka na nikio maroho macio maroka gucerera indo ciao Ngai aceragira andu aria mari ake Saitani nake aceragira andu aria mari ake ni ubatie ni gwitigithukania utuike mundu mutheru kuna no tuike kiumbe kia Ngai fiu witigithukanie na maroho maya witigithukanie na igongona ici wa gukorwo we wiciragia wi mutheru ta Petro wa gukorwo wiciragia wi mwega na wi mwamure ta Petro ni tondu wi muhonoku na ni waragia thakame ya Jesu Kristo na tiga Petro hari na connection ya Ngai roho wa Ngai ndangiacokire hindi ya keri guthie kumumiriria na kumuonia uria egwika roho wa iroto ici cia daimono ciukaga mahinda maria mundu akomete akerigwo nigetha hihi cie meciria maku cie curu yaku igathie karutithio wira muritu muno ni daimono igathie karutithio wira muritu muno ni Saitani no giukira nikio ukiraga onogete na roho uyu ukiiwo waku uiyagwo ni tondu kwa gukorwo kwanyu mucii urereirwo kigongona-ini utoi ni kia muthemba uriku urereirwo kigongona-ini kia hoi wa mihianano uguo wiithaga ria daimono no ndumenyaga na apart from gukorwo ni wakurirwo no githambio na thakame ya Jesu Kristo nduri wetigithukania na maroho maya nduri waima kioho-ini giki na Saitani ndari atigana nawe na ndari etikia ati ni waimire moko-ini make na nikio kuona roho wa Ngai akiguthukira mundu gwitwo Petro
amuthare ni tondu ni arigithio ni kioneki giki. Uguo noguo nake Saitani aguthukaga, acoka kihumo-ini giaku agakora maitoguo kana coguo kana andu aria mari anyu ni mari na connection na daimono, gukamenyeka kwina mundu wao wi handu hana, na mundu ucio ni muhunjia fulani kana ni muhonoki fulani. Daimono icio igoka na ciukaga hariwe icemete, citiukaga ikubitie, tondu ciena hinya wa kihumo gia kuria umite, tondu ciena hinya wa kuria ciaritwo. Ona ingi ciukaga igikuririkania cucu wanyu uria wakuire, ingi ciukaga ikuririkania tata wanyu uria wakuire, ciukaga ikuririkania mamu wanyu uria wakuire kana baba wanyu uria wakuire. Ni tubatie ni gwetigithukania na kwariria maroho maya, kumera macoke tuburi-ini, ni tondu kuriuka kwa andu akuo ti gukinyu, kuriuka gucoka kwa Mwathani ti gukinyu, ati nigetha maroho maya marahuke. Na ni hari mugambo umwe tabatie ni gutiga, na niguo ndirenda gugutara naguo muthenya wa umuthi. Mahinda maria uimirirwo ni iroto ici cia andu aria makuire kana andu aria matutigire, ni ubatie ni kugweta ciugo ici no kamweta na maritwa make meri. Okorwo etagwo uria gitagwo reke ndikihuthira nigetha ndigakeye gukihuthira mundu victim hau. Okorwo etagwo John Githire, mwite John Githire ni njui ni wakuire we, no gikoma okiri-ini. Ndagwatha thiini wa ritwa ria Jesu, riu ti roho raririe ni John Githire, uturi okiri-ini weterere nginya kuriuka kwa andu akuo gukinye, na maroho maku macio manyumagirira ndikwenda makanyumirira hindi ingi thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ubatie kumariria utegwitigira, ni ubatie kumariria utari na guoya, na ni ubatie kumorota utari na guoya. Maroho macio makoragwo makiarahuka niki? Maroho maya timo ma mbere gukorwo makiarahuka. Taririkana nginya mundu wa Ngai, mundu gwitwo Samueli akiarahurwo ni mutumia mundu mugo uria mundu gwitwo Saulu athire kuhoya kirira kuri we. Uririkana Saulu aitiririo maguta ma mbere, niwe wari wa mbere Israeli kunina ago othe, na niwe wari wa mbere history-ini kungaurania uhoi wothe wa mihianano thiini wa bururi wa Israeli. No ni kwari mutumia watigarire, na tigarire na njira ya kwihitha, na tigarire tondu daimono ni njugi muno na niciohigiriire maundu-ini macio, na mutumia uyu agitura ehithite nginya riria Saulu akinyirirwo ni roho wa thina, agiciria riu ri Ngai uyu wa Samueli ni ndarandeithia tondu Samueli ni agikuire. Akimenya mutumia ni nguthie gwetha mundu mugo, athire kwi mutumia umwe wa aria atigirie, tondu conversation ya mutumia uyu na mundu ugwitwo muthamaki Saulu yari atiriri kuringana na uria kiugo kia Ngai kiugaga. Tondu Saulu athirie kunikite undu ataramenyeka, aria mugambo ni raigwika ni wa Saulu no ndaramenyeka. Mundu uyu mutumia uyu agithia kiario nake ni Saulu, akimwira ni ndirenda unjerahurire Samueli nigetha ndimuhoe kirira. Uguo Saulu ni amenyaga ago mena hinya, ni amenyaga ago ni kuri undu mangika, no hinya wao ni mumocu na ni mutorie ni thakame ya Jesu Kristo. Na mahinda maria mutumia ucio ririe Saulu atiriri, Saulu angimenya muro wa Kisu angikimenya ri kungicoka guikare atia? Saulu kuri uria agicokirie wathoma mandiko wega ni ukuigua thiini wa mandiko ma Thamaki na Samueli, na ni ukuigua maundu maritu muno maria Saulu maririe na mutumia ucio, tondu nginya ni gwakinyiriire hinda riria mundu roho wa Samueli warahukire. Hau niho mundu gwitwo Saulu athireire, tondu Samueli amoririe atiriri, mukungia niki ona muguthinia niki riria ngomete kaburi-ini? Uguo ndabatie ni gukira, roho ucio ndubatie ni gukira, roho ucio ndubatie ni kwarahurwo ni mundu, tondu roho ucio nduri na hinya. Ati mukungia niki, muguthumbura niki? Saulu akiambiriria guita iteko horo, arahe mundu mukuo horo na ndarataukwo ni mundu mukuo, tondu ni muohe ni ugo na uraguri, tondu kigongona kiria ni kirurumukire thiini wake. Uririkana Saulu muritwe mundu wa Ngai na ni aninite ago, no kigongona giki ni kiarahuka na ni kiamuonio ugo niguo wina hinya. Uguo niguo maroho maya marahukaga, ona wi muhonoku na wi muthamaki, magakwerekeria kigongona-ini gia kihumo kianyu, kigongona-ini kiria umite thiini wakio. Na nikio gitumaga wone ona honoki ni maragiwa ni daimono ici ni tondu wa ihumo ciao, na tondu Saulu uririkana ni waninite ago, niwe waninite araguri, no kigongona kiu gikirurumuka thiini wake, akiona no athire gwetha mundu mugo nigetha mwarahurire Samueli, nigetha amwire maundu maria ndaga kumwira na amuhe thina wake uria ari naguo. Uguo noguo roho ucio warahukaga we wi muoyo, ukarahuka ugoka gukora, ugoka ugakuoha meciria, ugakuonia maundu meri matatu, ati nigetha hihi ona ni kuri mokaga na ni kuri mokaga na magagwita magakwira oka
ingira nyumba-ini ino ndukanetikire kuingira nyumba ne wathira no horo waku wakinya to nwetikira kuingira kuri andu acio mari uguo ni kuri maundu maingi muno mekikaga na marekika uturo-ini wa andu no ni tukuhota gukiria maroho mothe matuburi-ini ni tukuhota gukiria daimono ciothe cia andu aria makuire mari aitu matigane na ithuĩ uturo-ini witu tutiguthie kwarahura maroho ma andu aria makuire tutiguthie kuraguria maroho macio Saũlũ wathire ni tondu ni kigongona kiambararire o ta uria nawe kigongona kiambararaga gikanyita indo ciaku gikanyita utonga waku gigaguikia mathire-ini gigaguikia mirimu-ini gigaguikia mathina-ini na riu kigongona kiu ihinda ni ikinyu gikomecwo na gikomecwo biu thiini wa ritwa ria Jesu iroto iria wanarota mugambo uria wanaigua na matu maku to gukorwo wa ukararirie ni tondu wa kigongona giki kwambarara muthenya wa muthe matu maku ni maigue mugambo wa Jesu Kristo na maigue kiugo kia Ngai uyu turaga muoyo maigue kiugo kiria gitacenjagia kana gikagaruruka mehoke Ngai uyu turaga muoyo nigetha tuhota gukomesha maroho maria mandu aria makuire na ni megukoma thiini wa ritwa ria Jesu ni mekwaga kwarahuka ringi thiini wa ritwa ria Jesu aingi ao mananyandikira message athuri ao makuire miaka 5 mithiru kana miaka 10 mithiru makanjira na ngenete muno tondu muthuri wakwa ni anjereirio tuku uguo ri ni ndirabatara mundu ri ndirabatara kuhika tondu wakwa ni anjeragirwo utuku na akahingia mabataro mana meririria ma mwiri wakwa icio ni daimono oikagirio na ni ugwati munene muno tondu ni maroho ma andu aria makuire mararahuka makuhingirie mabataro na meririria ma mwiri to uria Saũlũ abatarire kuhingirio na kuria Samueli kiuria no Samueli ni akuite akiona no athire kuhoya kirira kuri andu aria maraguraga nigetha mahote kwarahura roho wa Samueli hau ni horebu eri uri ya Saũlũ na roho ucio ni kunino ninaga tondu Saũlũ kumanagia na hau tondu ni acokire akiingirana na mutumia ucio mundu mugo tondu mutumia ucio ni amuhenereirie muno akimwira mathie gwake akarie na akanywe na mutumia ucio mathie gwake athinjire njau tondu magongona mohoi wa mihiano ni metikitie guita thakame na Saũlũ riria arianiire na mutumia ucio thina wake ukiambiriria hau na guthira gwake gukiambiriria gutangathwo wa gukorwo ni redio ronania hari uri no hwaini wa muthenya wa muthenya ni hari na ihinda ria kuhura about tongue ngwira ndogukua ni ugutura muoyo tondu toko ni wikorete kigongona-ini giki kia maroho makiarahuka ukarianira na ukanyuanira namo ukanyuanira nago na ukarianira na araguri aya riu ihinda ria kinyire ria Saũlũ ria gukua riria etekirire kurianira na mutumia ucio na kunyuanira na mutumia ucio na riria etekirire guthinjirwo ni mutumia ucio uguo ihinda ni ikinyu wetigithukanie na andu aya ona kana ni muthuri waku ona kana ni mutumia waku ona kana ni your sister kana ni your mom wetigithukanie nake biu thiini wa ritwa ria Jesu muri wa Ngai uria wi iguru muno no ngikorwo wanekora wi hatikaini ino ni wega warie nigetha tumenye makinya maria ungikinya nigetha wohoke kioho-ini kiu tondu ni kuri andu tawa wao ni wonanitie rendi ni tondu ni marutiirwo magongona ni ngai icio cia tuburi-ini na magongona macio magakinya muico na magakinya haria makinyaga nigetha magire muoyo waku na waga gukua makagira mwana waku waga gukua makagira kiria mundu uri wendete muno ithue tutiekua ni tugutura muoyo gutire mundu uraturuthirika uratwirorera ugukua ni egutura muoyo ni tondu wa maroho maya na tondu roho wa Ngai ni aratwariria hwaini wa muthenya wa umuthi ni wega kwaria thina waku ni wega kuga wonje waku nigetha tumenye haria ukinyanitie na daimono ici na twamenya hari ukinyanitie na daimono cia tuburi-ini ni tukumenya kana wi muico wa maundu ta mundu uyu wetagwo Saũlũ muthamaki akinyirirwo ni ihinda ria guthie kwarahura Samueli nake uhoro wake ugikinya muthia hau wa gukorwo ni urianire na daimono ici ni unyuanire na daimono ici ta uria Ngai aturaga muoyo wakorwo igongona riaku ni rirutitwo tuburi-ini ria muico ni ndahundura magongona macio thiini wa ritwa ria Jesu matu maku makwendithie kuigua mugambo wa Ngai matu maku makwendithie kuigua kiugo kia Ngai nigetha ugaruruke no rugame wega kiugo-ini kia Ngai wetikie ndugukua ni ugutura muoyo wetikie ndugukua ni uguikara ringi ni tondu ni waigua na ni wataukwo na ni wamenya uhoro wa iroto na cioneki iroto ici imwe ciukaga irehetwo ni daimono nigetha ikunine iroto ici imwe ciukaga irehetwo ni Ngai nigetha kanitha wa Ngai wihande nigetha thamaki maigue na mamenye nigetha itura rimenyeke na riria uiguaga uru ungikoneka itura murangi
ageria gekwanirira uru ucio Ngai amwaragiria na cioneki-ini Ngai amwaragiria na iroto-ini tondu Ngai ni aragia cioneki-ini na akaria iroto-ini ni kuri na mugambo waiguire ukiukararia ni kuri na thauti waiguire na yari ya Ngai ukiaga kumitaukwo na ukiaga kumenyita wega kuri na mugambo wa kwariirie wathie guciana aria muriganitie nao makihura mugambo ucio toria Jusufu ahurirwo akigerera ruo-ini kuhurwo gwa kioneki gutumaga mundu agerere thina-ini gutumaga mundu atwirwo gikuo na nikio kuona ni tondu wa kiroto kia Jusufu gia kere gukarario gikimwerekeria gikuo-ini gikimwerekeria guikio irima-ini tondu aria ni makararirie aria mangenyita na moko nigetha mahoe na mathaithe Ngai nigetha mahe revelation ya kiroto giki kana utauri wa kiroto kiugo gikorwo withi no ndakuire no nikiamugereirie ruo-ini onawe tokwa gukorwo ruo-ini ruri ogereire hwa-ini wa muthenya wa umuthi ni kiroto warotire gikiaga gutaurwo na njira iria yagiriire ukiaga kumenya na maandiko moigaga ati riria mutoi mutioragio no rito ni mumenyete ni gwathwo mugwathwo igua mugambo uyu hwa-ini wa muthenya wa umuthi umenye Ngai ena bata na kioneki kiria kuhete kia mbere Ngai ena bata nawe na kiroto kiria kwaririe kia mbere na gia gatatu kiria wakararirie nigetha Ngai akuhotanire we nawe uturaga ugianaga na daimono ihinda ni ikinyu utige kugiana na saitani ni tondu maroho macio ni tukumariria na matige gucoka kugia andu a Ngai thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno umuthi Ngai ni twaria muno na uhoro ucio ni uhoro muritu muno no ni ndiretekia Ngai witu ni egututeithia na ni egutwika wega ndenda kwamba kwirorera message mwena-ini wa haria tugukinyite mwena-ini wa tombate na iguru kana ni guikuruka na thi okay tukinyite ha ala nigithae please God man of God what should I do so that I can be remembering my dreams kiu ni kiuria kiega muno tondu ucio koragwo ari roho wa kuiya iroto icio tondu kiroto raririo ni Ngai saitani akoragwo hau ehariirie guthatia kiroto kirehagwo ni araika eri muraika wa Ngai na muraika wa ngoma akoragwo hau akaigua ni weru uria weru akienda guthatia uguo no nginya tukoragwo twi maitho muno maundu macio no tukugia na ihinda na ni tukumarutana Mark Kariuki Bishop my dreams ni kuota nikipaa juu nikiwa na mapawa what could it be ni kurota kiubuka na mathagu Ngai witu akurathime muno na gwike wega ni tugugia na githomo kiega gia gucokia iroto icio ciothe ni ikwandikwo wega na Ngai angitikiria ndicicokie riera-ini ni ngucicokia Ngai angingania witikire gwathika witikire kuhurira thimu ngucokerie wiwe na wi wiki ni tondu maundu mangi ni mendaga Ngai akagaidi mundu na ti wega kwigutha githuri ta Petro na ti wega kwaga guthikiriria mugambo wa Ngai Petro oigire we ndariaga na ndangenywa na tondu ari mundu wa Ngai Ngai witu no akihotani na njira ino na iri ingi tukinyete hariu Lucemboro ani waithira amen ukoiga amen Ngai akurathime Anisia Njeru amen Lucemboro Alaya nigithae amen we are not going to die but to live and declare the works of the Lord amen Ngai akurathime muno Alani Njeru na gwike maundu mega Lucemboro mimi huota na watu close na mimi na walikufa maroto iroto icio nicio turaregana nacio maroho macio nimo turenda kuregana namo hwa-ini wa muthenya wa umuthi Mary Melvin Njengo koiga amen Morris Bogo koiga amen Bethi wa Boy ukoiga amen Ngai akurathime muno na gwike maundu mega Morris Bogo ni ngwenda kuigua mugambo wa Ngai na ni ngwathika ndigukararia mugambo wa Ngai ndugakararia mugambo wa Ngai Morris Bogo thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno Mary Melvin Njenga Job 33:14 amen nau niho twathoma Kariuki Martin amen Ngai akurathime Jimmy James Apostle Ngai akurathime na gwike wega Isabella Christabel Ngai akurathime Katie Kim praise God Bishop tuned from Nanyuki icio ni tuguthomete ndona icio tatuguthomete Pauline Wanjiku powerful message Baba Teddy ukoiga amen Bethi wa Boy thanks God sound is okay now Edgar Muich sound back Paul Getheji is okay now
Masesiko, thanks, Ngai akũrathime muno. Ani Rũgũrũ, volume nĩ ũkwarĩtie ũhoro wa Mark Kariuki. We can't hear you, Bishop. Hey, na nĩ ũgwati. Na ngwĩciria rĩu nĩ mũkĩnjiguire na ũhoro ũcio nĩ wakĩrorwo wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jacinta Njeri, Ngogi, can't hear you. Sauti, andũ nĩ mekũnegenete mũno nĩ thauti. Na ndinamenya nĩ ndagĩka cigana. Ndagĩka 2 nĩ nyingĩ mũno andũ mategũthikĩrĩria mĩtambo-inĩ tondũ me hau nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩyo. Ũguo ũhoro wa thauti ũrorwo mũno. God's child, ũkoiga haleluya, kĩrathimo gĩakwa gĩtingĩiyĩka. Na nĩ ũndũ wa ndagĩka icio igĩrĩ, rũciũ no tũkaingaingĩra hanini mũno nĩ tondũ wa mĩgambo ĩno, na nĩ tũkaingaingĩra hanini mũno nĩ tondũ wa iroto ici, nĩ tũkaingaingĩra hanini mũno nĩ tondũ wa gũtaũkĩrwo ũhoro wa iroto, nĩ tondũ wa ndagĩka icio igĩrĩ ciũrire mĩgambo-inĩ, tondũ ndikwenda gũkorio, tondũ hena time ya gũcokera na hena time ya kwaria. Nĩ wega kwaria ũrĩa Ngai arenda na gwĩka ũrĩa Ngai witũ egũtwatha. Ũguo nĩ tũkaingaingĩra hanini, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ acio thauti ĩkũrĩte ũrĩa mũtekũiguaga. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ngai atũhonokia na atũgitĩra na atũhotanĩra. Rũciũ nĩ tũkaingaingĩra. Magdalene Wangui ũkoiga praise God Bishop. Tũrathomire atũmwo 14 one harĩa ngũrĩtie arĩa tũrathomire 14 kwambĩrĩria 1 nginya 18 na nema nĩguo tũrekire. Rostabe Wangui tũrĩa tũmwo 11 tu 9. Ngai akũrathime. Anisia Njeru, praise God Bishop, tuned from Lauda Kariobangi. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega na tondũ mũkwandĩkĩte iroto cianyu na nĩ ndĩrona maũndũ mothe nĩ mũkwandĩkĩte hau na nĩ tũgũcoka tũcithie through, nĩ tũkwandĩka iria tũkwandĩka. Pastor Grace gwĩciria nĩ wa noti imwe nĩgetha tũhote rũciũ gũkaingaingĩra ũrĩa Ngai agatũteithia. Na Ngai angĩgarũra ndũmĩrĩri, ndũkanaigue wĩna thĩna na ndũkanaigue wĩna ruo, tondũ Ngai nĩwe ũheanaga ndũmĩrĩri, araga metha oya rĩ meho, na Ngai nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩkũbatairie, Ngai nĩwe ũĩ ũhũtie ũrenda kũrĩa kĩ. Petro areherwo gĩa kũrĩa ambĩrĩirie kuga niĩ ndirĩaga indo ciĩ mũgiro, niĩ ndirĩaga kĩndũ gĩ thahu, niĩ ndirĩaga kĩndũ gĩtarĩ kĩamũre, kĩambĩrĩria ng'ano. Indo icio igĩcokio tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Nĩ mũndĩritũ Bishop, ũngĩrota na mũndũ emereire inamaanisha nini? Kĩu nĩ kĩroto very serious na nĩ ũndũ mũritũ mũno. Nĩ tũkwaria nĩ mũndĩritũ. Iyo yote tutaongea na ndũkaigue thĩna kũhũra thimũ yakwa 0720 44 34 64 kana ya Reverend 0721 237 982. Nĩ wega ũhũre thimũ yakwa na nĩ tũkwaranĩria mũthenya wa rũciũ kuma gĩthaa gĩa 4 na ndĩretĩkia Ngai nĩ mwĩhokeku. Huota nikirudi shule. Icio nĩ iroto imwe cia iria nĩ karoto kanini mũno na kahũthũ mũno, no nĩ kĩroto kĩnene mũno. No Ngai witũ nĩ egũtũteithia maũndũ-inĩ mothe. Kũrota ũgĩcoka thukuru nĩ ũhoro nĩ kaũndũ kanini no gĩkagweta, no mũtaũrĩre wakĩo nĩ mũtaũrĩre wĩ igũrũ mũno. Mimi Huota tukiongea na my grandmother who died 15 years ago. Nĩ maroho macio tũraria ũhoro wa Mobethi wa Mbui na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ ekũhotana. Ndũgũcoka kwaria nake, mũkanie mwĩre nĩ athire okiri-inĩ ona mũtirĩ ngwatanĩro na gũtirĩ kĩndũ kĩmuohithanĩtie. Angĩkorwo Ngai witũ oiga ti Ngai wa arĩa akuũ nĩ Ngai wa arĩa me muoyo rĩ, we wĩyohithanie na andũ aya makuire. Nĩ wega kũigua mũgambo wa Ngai na kũrũmĩrĩra, na mũgambo wa Ngai nĩ wega. Na iroto ici ndacoka kũrealize tũngĩambire gũthoma iroto cia ndaimono kando na iroto cia Ngai kando nĩgetha itige gũcanganyĩka mũno. No Ngai no egũtũteithia, no tũgũthiĩ tũtaũkĩtwo tondũ yothe nĩ mĩgambo na ĩgeraga matũ-inĩ. Mimi Huota nĩ tũrehera hau Peter Nding'ũri, amen. Ngai akũrathime mũno Mr. Jogona, nĩ my brother. Ngai agwĩke wega na akũhotana. Reke tũingĩre mwena-inĩ wa Facebook page itũ ndagĩka nyinyi nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makĩrĩho na nĩ ũndũ wa time. Sophia Kafura, I regularly dream with my dad, mom-in-law who are late. I feel very bad. I will need to talk to you Bishop. Nĩ tũkwaria na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Jude Njoroge, naweza fanya aje nikisahau na ndoto ucio no wonje na ndugetigire kuria tondu uguo niguo na ndiramenya andu ni mariganagirwo ni iroto na nikio ithuĩ nĩ twĩraga mũndũ ũngĩrota kĩroto nĩ tũheaga andũ advice. Hĩndĩ ĩyo wokĩra iga ibuku rĩaku
haria uga kirikaniro gyaku mutwe-ini wa uriri iga ibuku ria kwandika iroto hau ugokira wandikite na ukandika date na mathaa na undu ucio ni uteithagia andu aingi muno na aria twanatara uguo ni mateithikite na makarugama wega kiugo-ini kia Ngai ukandika kiroto ihenya nigetha ndukae kuriganirwo. Jude Njoroge naweza fanya aje nikisahau na ndoto. Gladys Mwangi powerful message Ngai akurathime. Beth Kimani reply ucio ni gucokia kuri Jude. Ngai amurathime muno ona conversation yanyu ni njega na Ngai amwike maundu mega. Haroni Mwangi ino ni araiha wa Bishop ni ndathoma maundu matiganite megie iroto ndotaga rimwe njititwo ngaremwo ni kuhihia but once ndagweta ritwa ria Jesu undu ucio ugathira but happens kama sijaomba nikirara. Ngai akurathime. Ngai kiririkana kuhoya Haroni Mwangi ni kuri andu mahuthiirie uhoro uyu na ni kuri andu monaga uthamaki na njira ya kugiginyana muno na Ngai witu no mwihokeku. Go deeper man of God nitukuingira nituguthie na Ngai witu ni egututeithia na mukihoere undu uyu na inyui ni tondu ndamenya ni muohetwo ni iroto na kuri andu mangirire fo ikuraihu muno to gukorwo tari reke huthire mundu ta Sally Pritchett tondu niwe wiho to ko Sally Pritchett agire na ndege ciake cigana ona no tondu kioneki giake ni kiirwo kiroto giake ni agire gutaukwo ti kuiyo kiirwo ni agire gutaukwo akiaga kumenya uguo ni kuga ate na ngiga mundu ngimutaurira kiroto gikimugereria ruo-ini to uria kiagereirie Yusufu ona okorwo Yusufu ni oimirire when it is too late ni njitikagia ari mucerere tondu kumira kwa Yusufu oimirire agereirio ruo-ini aigiritio korokoro no Ngai no atwaranaga nake na haha niho turaigua ni tondu wa Jesu Kristo Petro akihuthirio horo roho wa Ngai agiuka ihenya agithagathaga Petro no tondu hindi roho wa Ngai ni guceraceraga nikio Yusufu agereirio ruo-ini ruritu uguo. Ngai twara tuteithia na twike maundu mega. Kesia Karajo koiga amen. Jude Njoroge Jane Koikai ukoiga okandina kimenya ndero thiko nie ndigukua ucio ni araga gukua ni ngutura muoyo in Jesus name na nima ndugukua kama ni gutura muoyo gocithagia Ngai amurathime muno. Jude Njoroge Msojoy Sobia Kafura Ngai amurathime muno. Kimu wa Marirari Dance Bishop Ngai akurathime muno no geithania Marirari Lucy Ng'ang'a Ngai akurathime. Ngai akurathime muno. Uhoro wa discerning spirit iyo ni ucio ni undu ungi na Ngai witu ni egututeithia riria Ngai aritikiria turutani undu no tukurutana to ni urabatarania muno mahinda-ini maria turi. Tuned from Kiawaroga Fiji Sak Ngai akurathime. Bethi Kimani Ngai akurathime. Masira Joseph na Joseph ni udete muno ndiramenya niki ndiramenya uri ureciria Joseph ni urande muno na ni bati ni wethe gacogoke gakamata na to ni tukiri ndugu undehere haha nywe gathubu. Masira Joseph Ngai akurathime na gwike wega uri kuria kiria-ini Murang'a Murang'a ni kuhingure unyone kando nigetha hote gugukiria hau ni tondu ni gukiri na family irakiheanwo na no akimenya tukiri atongoria ithi tutire na thina. Ruth wa Sera Lord reveal to me what you desire me to know. Ngai akurathime muno. Ruth wa Sera Ruth Kamande Tuned Ngai akurathime. Mose wa P watching Gladys Mwangi Ngai akurathime. Esther Kenothia Ngai akurathime na gwike maundu mega. Ngai amurathime inyuothe mwandikite message cianyu ni ndona Esther Kenothia ringi Ngai amurathime na mwike maundu mega motugi nigetha tuhoe na rucio Ngai atwihokera undu uyu no tugathie na mbere naguo. Ngai angiuthengia ndukaigue wina thina ni ekugucokia hindi ingi to ndumiriri yukaga ni tondu wa mundu umwe tu kana andu eri kana ni tondu wanyu inyuothe. A very good message. We should learn to give. Be blessed Bishop. Ngai akurathime muno. Andu ni mamenyere kuheana na gutugana wira-ini wa Ngai. Andu ni mamenyere kunyitirira wira wa Ngai na Ngai amwike wega maundu-ini mothe. Rekei tuhoe ni tondu mathaa makwa ndona ni manyiha na ndikwenda kunegenio ni Reverend Rachel ni ngwenda gwathika ni tondu wa mathaa maria hetwo. Ngai amurathime na mwike wega. Rekei tuhoe. Hinya ni waku Mwathani no tauku wa maundu ni waku. Andu aya Mwathani managa gukinyanira ni tondu iroto iria marotire cia kiambiriria ni magire gucitaukwo. Andu aya Mwathani magereire ruo-ini ni tondu ni kwagire mahoya iroto-ini ciao. Tiganira ho mutheru watharire Petro mahinda maria thanganagia mahinda maria ari na ruo ni tondu wa kwaga gutaukwo uhoro wa kioneki kiu na kiroto kiu na mugambo ucio
roho waku ukimuthara ni tondu roho waku ni mutheru ni ngutia Ngai wa iguru tondu Petro atharirwo ni roho wa Ngai roho uyu wa Ngai mutheru niguo ndahoya ututhare ndagika-ini no na ithaa riri roho uyu wa Ngai uri hinya niguo ndahoya uturute ndagika-ini no na ithaa riri thiini wa ritwa ria Jesu. Jusufu agereire ruo-ini ni tondu nginya waciari ake kwaga gutaukwo ni kiroto na gukirira kiroto kiria arotete. Ngai tuteithie twagukorwo tugeragira maruo-ini twagite gukinya lebo iria citu ni tondu wa kwaga gutaukwo ni iroto na kwaga kuigwa mugambo wa Ngai. Tuteithie Ngai kigongona kia matu-ini muthenya wa rucio twauga moko-ini maku kirio haririirie metha-ini ino reke andu aya magakeigwa na magithikiririe. Ndahitha ndungata ici moko-ini maku umarithio matungate na mamenyerere. Ni ugutuhe ihinda ria kuhoera iroto ici na ni ugutuhe ihinda ria gutaura iroto ici. Ni ugutuhe ihinda ria gwitigithukania na maroho moru maria monekaga utuku na no twetigithukania namo ndagika-ini na ithaa riri na no tukwariria andu aku nigetha mataukwo njira iria mabatie ni kwariria maroho maya cimaigue na imathikire ni tondu wa kiugo kia Ngai na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen. Ngai amurathime muno na mwike wega tuonane muthenya wa rucio tukirikiriria na ihoya ria ithe witu. Ndimwire bye bye na muturire Ngai. Ithe witu uri iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku ni uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru thĩinĩ citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. God bless you. Bye bye. Kuhoya na guthathaia ni kuigaga ngoro na uturo witu mbere. Twinyarĩrĩ-inĩ ciaku kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona kĩa ma, tondũ no watona tuonaga ona rĩrĩa twarĩ kũu Babironi tũriohe mawaganu-inĩ tũinamĩrĩire kuo nĩgetha tũrĩe na tũnyue, no nĩ gũkũrakaria twakũrakaragia. Kĩgongona kĩa matu-inĩ tuiguere thaga turume karĩ riri, na nikio kiumia giki gĩa tarĩki 14 mweri wa 4 tũrakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa worship experience kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44. Nĩtwakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ, twanĩrĩra tuoiga we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga. Tũteithie ndũgatũnine nĩ kwaga kũmenya na kwaga gũtaũkwo, ndũgatũnine nĩ ũrimũ witũ, ndũgatũnine nĩ ũremi witũ, ndũgatũnine tu nĩ rũng'athio rwitũ, ndũgatũnine tu Ngai nĩ kũrema gwitũ. Nĩ ũgoka tũthathaie Ngai na njĩra ya nyĩmbo tũgĩtongorio nĩ Apostle Ruben mena Theophilus Band. Yo
tumuhoe na manaroho. Unastahili kuinuliwa usiku wa leo. Mwambie Mungu, moyo wangu una sababu ya kukuambia ni asanti, una sababu ya kukuinua, una sababu ya kukuinua usiku wa leo. Ngai muumbi wa iguru na thĩ wĩ mũtheru, nĩguo tũiga mũthenya wa ũmũthĩ gũthera nĩwe Ngai. Oroho tutongoretio ni Roho Mutheru, turike thiini wa maandiko matheru ma Ngai na Bishop John Githiri. Muthamaki Beni-Hadadi akĩhetera mũndũ ũgwĩtwo Elisha, Ngai aramũhe ũgĩta wa Elisha. Nĩ tarĩki 14 mweri wa 4 na nĩ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44. Theophilus Church Githurai 44 ĩ along Kamiti Road, Sokoni Stage next to Akon Energy Station. We mũnyiti ũgeni. Tanya mwaine, ando kwena thina
muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra.
ni kuga na gwika wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane kwa igũrũ ciatuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Manitio jae no mumeui nonga yakwo wenda kikaga twĩgũithie ibere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
tu matikoherwo rikanari. Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Maigue gũthaithana gwitũ torĩa Suleimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu
tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Twe tuhu mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.